ugali ya Kavagara na kuanga hivi kabisa kina Charina koko tuthiaga kina Moria hakikisha mutu urarugira ando wa ngima wa Kavagara na watakuja na mabesti. Mwangi wa Paris Mirema araiga emitambo-ini agaithike muno. Peter Wangoigwa araiga Kameme-ini Anwaga Kere Nyeri Kigondua Omans Events mitambo-ini salimike. Idia Engineer Tash arauga ako ndani sana. Dacoka ndora mundu gwitwo live on Facebook merudi. Peter Wangoigwa ni ngumwirite yes kimwa bebe kuria Kayore kugotea sana. Msalimike sana and say hi to our Archbishop Akingia. Lazima niko on my way to Orokarao for UDA nominations. Free and fair as instructed by their party leader Ocio etagwo Josiah Morigo. Aya nigaitheka muno Josiah Morigo. Geithania Orokarao nitugaithaniria muno kuu na no uri hau hawarire ningukurihira biru iyo. Yes aya umesalimwa na Grace wa Samira Mobiles sana. Nigetha riu mucemanie na ikaria Orokarao. Yes tumufute Joya Sokera tumufute Joya agigwa dacito itihunaga. Well done mwirire wako muthai mundu wetwo kibe wa Damis Leather kuria Gikoba kama wa mashpika na wagithie muno ni Dama wa Mobile Spares. Thank you Dama. Nako live on Facebook. Thank you. Yeah na mundu wetwo Bonwa Brimac kuria gwitagwo Nyama Kima. Right Jathi wa Iria Kigamba mwene Ngarariga Dama thiku ici rako delivera kiria giothe urenda na bora bora. Wow Dama Mobiles thiete na mbere atia bururi ucio witu Ngai ni aurathimite na njira njega. Bruce mitambo-ini salimike sana. Morena Delan na mundu gwitwo wa Jose Ekoya Nakuru. Thank you. Na nwagithio muno ne CJ wa XUK boys kuna Nakuru. Alamba kusalimia sana. Bikes ako mitamboni right away. Ona Nancy Wagige mitambo-ini atweterire muno kuria Wendo Festival. I thought you should know we should be living in the next a few days. Yeah. Because it's on the 23rd of May. Yeah. 2026. Yeah. And we are in the 5th. Kwe kinya hauta date bao nemwe. Tunaenda uraya Forori wa pounds tunakuja tunakuja Wendo Festival. Atana Tony Yangi atana Diburu Master atana Kalaiko Master atana Bebete Master atana Roja Master Stacy sijua amefikisha wapi mabogani. Oi gai atana Bruce Master the ni Master nani mwingine Gekonyore Master tunaenda jamani. Asha tika kuvukia tika kodai tunaenda UK Poloi wa UK ndo kaodai va sorry todo ne mahetia. Thank you my love. Tika odai fatera mabasi negwa munene tika dole no nyue nekekerito gekore maga Bishop Mwangi Sakai na Bishop Dr. JJ Gitahi na kanitha wa Priesthood Fellowship Church ni maragwetera mega crusade Saturday ya mweri 9 Mei na Sunday ya mweri 10 Mei kuria Githurai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Thimu itu ni I will restore the years. Ukoshimania na nguthi cia kigoco Solomon Mukubwa, Phyllis Budhia, Kelvin the Psalmist, Kamoteni Praise Team na aini agegi. Niogoka wandikite maundu mugwanja maria ukenda Ngai akuhingirie naryo iguru ni rikaria. Joel igiri muhari wa 25 nende mucokeria kiria mworeirwo nikio miaka iria mirumbe ya ngigi yarĩire mimera yanyu. Ni wiriragiria kugia na tĩri matũra-inĩ ma Ngong ta Shat Investment marakũrehera project njerũ nĩyo Canaan Ngong Estate Phase 2 kũndũ kũrigicĩirio nĩ macukuru, thibitarĩ ona biacara cia ũrĩmi. Kũmenya maingĩ megiĩ ta Shat Investment nĩ tũkĩarahũka na gatonyi wa Mbũgua na Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayukamwi.
mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo itari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magirirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki ere mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Well done, thank you so much. It is that time. Na kuna mtu anasema anaitwa Anita Kamau, mnatuangusha kama maharagwe. Woi Kaswiti, tuliwaambia tunawaangusha na tunarejelea. I think sasa ulikuwa kidogo hauko kwa hii cinema, but in just 0 minutes. Yes, thank you ladies and gentlemen. Thank you very much Dr. Kaswiti. Niodo wako heka mweke gaka kuintroduce one and only wapi kelele ya Kaimbaga 001. Yeah. Priesthood 001. Oh man, na tuko na kesha ama ni crusade tutambiwa. Yes. Daktari 001. Right. Joey 002. Yanage ya Siba 002. The Goat 001. Team Master 0010. That is a very serious drop. Yes. Zebu Beauty College 01. Very good. Yes. And now in 5. Getaro 001. Getaro 001. Very good. Wapi kuingine nimesahau? Dental Formula 001. Dental Formula. Kujikunywa kofia 001. Kebro 001. Matonyo latest 001. The wrestling. John Cena 002. Utuawo. No, darling, kana not gana ko. Now in 5. Right. 4. 3. 2. Wapi kelele wapi shaka. Our own Zebu Kaimbaga 001, Priesthood 001, Archbishop mkuu Daktari Heish, the one and only Wangari 2. Kata sio Wangari 1. Karibu sana. Karibu sana. Good to see you. Good to see you too. Good to see you looking very energetic. And of course, this time is smart or is smart. Niko ihuria. I think tutakupatia wewe hii majina yote ya smart. Unakuja na unajitolea unataka kutumia gani for that specific day. And karibu sana. Asante. Nitokunyoteire muno. Onani muno. Tono toto walithagia wega. Na tokaga ya gutaha kuma githima gike Ngai akuheire. Asante sana. Ni undu wa Wangari senior. Riu tugatigirwo Wangari 2. Na tugateeka muno. Thank you. Riu uhoro cio ni ucokete ugathakara ati na njira nene muno niguo andu maroiga na nginya ati dental riu igoka ri wi top. Uhoro cio ningi ukarehe problem muno. No uthiete wega. Ena taito njeru. Tiga cindano iria igire. Mundu ria tungiatheceirwo twi nawe ri. Wangoro enda gutumuda cindano cia murimu wa guture. Nawe koguo twi mathiko. Twi mathiko-ini. Mama Mwaura. Mheshimiwa. Riu na agicoka akihitha. No riu ri. Ni twakunyitwo geni. Ni ndakena muno. Karibu. Ndina breaking news. Haya. Wambere ndamba kuhoya athigari aitu haha thi urekeri muingi ni guka ndimucerere pole na itari na Mundeleva. Mundeleva ndari kuo umuthi ni birthday yake. Happy birthday Mundeleva. Mundeleva kana birthday yake na miaka no akora utuku ya Wangari tu. Riu ni otigirwo tondu na wandu aria manduire ritwa Joey kana Jatelo Jacom ni meguka mucii, so no ndagitigira Jatelo acio. Now ni breaking news ni ici.
nä ndathie bara ĩno nyumĩte na South Sea nä kuo ndauma na nä wakiuga ndima na mndereva barabara ya Uhuru Highway nginya haha kwambata rĩ ndaikara kĩndũ almost 45 minutes no andũ arĩa mangenia nĩ andũ aitũ the traders arĩa twĩtaga na rĩtwa rĩngĩ hawkers rĩkoneka tarĩ rĩtwa ihũthũ but they are traders kwendia mĩarĩro ũndũ wa makia othe nĩ manjũĩ o ũguo ndahingũraga cicio they could have come na henga tore ciakwa ciahũthĩka ngũkũhoya nĩ kwamba kũnjokeria tondũ maũndũ mamwe mothe nĩ ũndehereire icio nĩ kwamba kũnjokeria tondũ ng'otoro ciakwa ciathiĩ cihokete na ti ng'otore nini andũ acio nĩ mathiĩ na kĩndũ bo ũngĩongerera wanu no ũne ibaĩ mathiĩ na bo na mũhuko wakwa no cio ciuma ho ndirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu hanoro ũguo ũtigĩtwo ũguo ta boy akaibaga imagine no ũndũ ũrĩa wangenia rĩ andũ acio othe nĩ amageca maranjĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ ũgeithie BBT nĩndageithĩka andũ ona harĩ mwanjĩra etagwo Cian na njĩra nĩmo Mathai Mũgĩkũyũ na njĩra geithie BBT. I think those people loves you so much. Thank you, glory be to God. Kiugo kĩa mbere kiuma ng'oka mũtungatĩri witũ wathi kwĩ BBT ngamera ona mwanjĩra atĩrĩ mũirĩtu na kaĩ nĩ ũkenaga ndamũria nĩkĩ no nyende Ngai mũthenya mwaka andũ atawe ndamũra waragie tani aca tuonekage na wakĩrumba atĩ Ngai anga gũtuĩka cerebu nĩ kũrĩ mbara na wega ngũmara waci kũrĩ Ngai. Aya you mean wow cerebu rĩ nĩ mwega tonyihĩra Ngai mũno ngũkũrĩ cerebu no wendo ũrĩa werĩtwo nĩ Karish wa Newton wakũra kwa Mũthende Kariuki Newton rĩu etete wendo no ta ngoma na kauga na te wendo ini ta ngoma na gĩkire nyaga na ka wendo ini ta ngoma na guo cerebu no ta ngoma tondũ vale na taki nyuma nyiki kuo tũkanihĩra Ngai mũno rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ mũirĩtu mwanjĩra atĩrĩrĩ bibi topo twarithagia ngari ĩrĩkũ ndamwĩra twarithagia Mercedes na rĩngĩ ndĩmuonaga na Toyota acoka indo-inĩ ciake cia kwendio njũĩ nĩ kuona ngũrehere atĩ gĩkĩheo rĩ anjĩra rĩu no nginya ũgũkĩmũgũrĩra gaka Jesus kadurĩte kau ndũkanjũrĩtwo nĩ hinya tondũ mane ndanyita ng'otore cia gũcunguruma atumo kandĩkĩtwo Mercedes reke ngwĩre atagwo Mũgĩkũyũ nĩ mũru mũno ko nĩ ngũkũne no ngũkũne ndĩona maruo tondũ gũtindaga nawe kwanja kũndũ arathara wanyamarĩka ndangĩhangenia rĩu ndeka kũigua ruo mũno rĩ jamu yanyitana biũ ndona thigari mauma atumia rĩ na mũthigari ũmwe mũtumia ũmwe njĩra bishop witũ naguo nginya thigari ndamũra wathiĩ kũ na jamu ĩno ndamũra ndathi kwa kĩrumba wathi mageca era mũthigari ũcio ngĩatĩrĩrĩ hinga harĩa hinga iria ndagucio ũguo nĩngũrĩte Dr. Apollo ũnyitĩrĩre nginya thaa thita na nuthu no ni ndagucio nĩ thigari nginya ataingia hivo ndathiũrũrũka ũguo igũrũ no haha kũingĩra KBC hawahingũrwo nao manjĩra geithia ndona ũkũnjitĩire hũka ũkanjitĩra thigari ũkũnjitĩire hũka ũgetha ũnyamarie tu no wakĩnjĩka wega akĩhena mũrigo nĩ watambũrũkia ũguo gwaku kũrĩ na hinya mũrigo kaigua twakenererwo kũrĩa mathiko anjĩrire atĩ nĩ tũmobilizĩte tũgererio tondũ acio nĩ maikarĩte matakwenda ũhoro wa gũkenerera andũ mũno matiakenereire na andũ nĩ marĩ maũndũ rĩkĩenda kũrĩa ũcerebu no thĩna rĩ nĩ we kaũndũ kothe ũngĩka no ũgũtũrendi na kanĩrwo muma na ũno gũikaire atĩa na nguo taiti kana ruci nĩ njarie kana nĩ nini nĩ korajeni kana nĩ gũciarwo ciothe icio rĩu niĩ thikũ ici twahũrwo mũndũ na mũndũ ngamwĩra mũthenya ũngĩ twahũrwo mbica gatũrendi atuĩka nĩ mĩgũnda tũragaya yakwa tũragaya Mũrang'a tũkĩrogia ithaa ũririkane nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Brandon na ũhoro wa Mũikamba ũmũthĩ ũhoro wa Mũikamba nĩ mũkĩru Jehova off the camera acha tũrenda kamera-inĩ ũndũ mwega kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so.
If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. Noti adware akorwa theri nio marathie metha-ine ya gucirira na ojenzi makaruta gatwira turia tunini kuria twa gutumwo. Andu aya twathurire matiri undu matwikagira, tutiri undu twikagirwo barabara tukwamite haha tutirahota guthie. Oma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. President William Ruto ni hindi ararekereria ndomereri iciriro-ini ria bunge ya Tanzania na arimi iria marorio mekirire mitaratara ya kiriu ya urimi ucio. Maya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ngeithi nyingĩ njĩtagwo Dan Wainaina. President William Ruto ni hindi ararekereria ndomereri yake mbere ya abunge a bũrũri wa Tanzania iciriro-ini ria bunge ya bũrũri ucio. Ruto amukirwo mbere ya bunge yo na njĩra ya gũthoithĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ kuma bũrũri ũcio wa Tanzania, na thutha ũcio amukirwo nĩ abunge a Tanzania arĩa mekũhũraga metha ciao hĩ na angĩ makaugĩrĩria ngemi ĩrĩ njĩra ya kũmũteithia na ningĩ kũmũnyita ũgeni. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Aya, tukiuma Tanganyika riu tuhunduke guku bururi-ini. No muhaka arimi mahimbirie mitaratara ya kiriu ya urithia wa ng'ombe cia iria itanya-ini ria kunyihia o muigana wa iria riria riumaga nja ya bururi. Uu ni kuringana na maabitha a bodi ya iria hindi ya kigomano kia arimi mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru kuria tuhungagirwo mohoro ni Bernard Waweru. Arimi a ng'ombe cia iria bũrũri-inĩ nĩ moritio kuhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩithia nĩguo kũnyihia iria rĩrĩa riumaga nja ya bũrũri. Tuliimport kutoka nchi za kigeni lita milioni 45 za maziwa. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arimi na bodi ya iria bũrũri-inĩ. Imagine tunategemea ng'ombe ambayo iko Uganda toa maziwa na hiyo maziwa ikuje Kenya ndio mtoto apikiwe chai asubuhi. Lazima tujikakamue. Hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita moja, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 20 na kuendelea mbele. Mahali ambapo tunalimia ng'ombe hiyo space peke yake ni only a quarter of an acre. Na hapo tunatoa karibu lita 1000 kila siku. It is possible. Maabitha a bodi ĩyo matongoretio nĩ Paul Ndung'u nĩ morĩtie arĩmi kũigithia ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kuona thogora wa iria nĩ ukoretwo ukiambatira. Ko sensitize farmers uria mage increase production tondu guku productivity pa cow riri thi riu koguo ni turenda arimi aitu mahote kuongerera iria o ng'ombe irute iria ringi nigetha tukorwo na iria ria kuigana tuhote kuhunia bururi witu iria. Keri ni turaroraga maundu ma quality koguo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana. Oroho arĩithia aya nĩ marendwo kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo kũmahotithia kwendia iria riao na thogora mwandandũku. Amaretwa ni Beth, Director Kenya Dairy Board. Tuge Moro ni kundu kwana korwo na iria ringi, kwina history ya gukorwo kwina iria ringi, no riu iria ni ria shukire na riu nikio turacokete ground nigetha twaririe murimi wa kawaida tumwire uria kuhota ku upgrade nigetha tuongerere iria thiini wa bururi wa Kenya. Undu wa mbere turamera horo wa ku zero graze na njira ya kiriu, ni turameria maingira thiini wa ikundi nigetha iria ria mahota guthugura wega. Mundu wa lita 5 mundu wa lita 100 makanyitana nigetha makahota kwendia iria ria ri hamwe na thogora mwega, makaheo irio na thirĩ magacoka makariha thutha wa mwisho wa mweri marĩhwo mbeca ciao cia iria. Twathomithia uria tukuiga ng'ombe citũ ona uria tukunyitana ikundi. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru.
Haya, President wothe Mũhuru Kuwera arĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩra wabici ya gĩũteti kũringana na gatiba ya bũrũri. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia, na arauga thengia ya gũkorwo nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo arĩ na mũrũgamo wake wa kĩũteti, nĩ mwĩtĩkĩrie gũtara na kũrũnga thirikari oro hamwe na mũingĩ wa bũrũri. Hamwe na ũguo nĩ okĩrĩirie ateti arĩa augĩte atĩ nĩ marauga nĩ megũtwara ndereti mbunge-inĩ ya gĩbũrũri ya kwendekithia President Mũhuru Kuwera ehererio kĩgĩna gĩa gũthiĩ retire. Retired president ati no akorwo agiconsultera thirikari na pia akiadvise thirikari no igacoka ikongerera hau ikauga na akiadvise andu a Kenya, meaning ku-advise ti kuhurira thirikari ruhi, ti kumigathiriria riria irahitia, ku-advise ni ku-advise riria ireka wega na riria ireka uru akauga. Pia no nginyagia article yo 6 kana section 6 yo ya Retirement Act ithomo hamwe na article 38 ya gatiba ya bũrũri ya Kenya iria irahe president na mundu oro wothe Mukenya oro wothe wiyathi wa gĩsiasa, na kauga iyo ni fundamental right na freedom iria o mundu wothe ni agukwena choice ya uhoro wa siasa kĩama kĩrĩa kũrũmĩrĩra na musimamo wa gĩsiasa uria gukorwo naguo, na koguo gutiri handu Uhuru Kenyatta ahĩtĩtie na ndaumĩte nja ya uhoro na gutiri mundu ũngĩmwehereria kĩwatho benefit iria araheo nĩ gatiba ya Kenya, tondũ ndaraheo nĩ Ruto na ndaraheo nĩ thirikari, ahetwo nĩ gatiba itũ. Na Mũthia Mbeũ Njĩthĩ agĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ matũgĩrĩtie mũbango wa thirikari wa kũmahe mathomo ma mwanya megiĩ kothi itiganĩte na gũcoka kũmanyitithania na andĩkani. Marĩtio itũra-inĩ rĩa Mũthĩga na kũrĩa makĩria ma Mbeũ Njĩthĩ 200 meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũcio. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joya Kĩnuthia aragũtarĩria. Makĩria ma Mbeũ Njĩthĩ 200 kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na mathomo ma mwanya kuma kũrĩ thirikari nene kũrĩa matanyĩtwo kũnyitithanio na andĩkani. Mathomo macio marĩka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra. Ũyũ haha nĩ Tabitha Mũmbi, abitha wa Mbeũ Njĩthĩ mwena ũyũ. On job experience nĩ gũthoma wĩra thĩinĩ wa gĩikaro kĩa wĩra kĩrĩa kĩrarutirwo wĩra. Muhimu wa on job experience ĩtũmaga mwana ahote kuona kĩrĩa kĩreko na kĩageka. Nĩ kũhota kũmingo na customers na amenye customers cio mangĩhota kuma maintain thĩinĩ wa biashara yake hĩndĩ ya kambĩrĩria yake. The same nĩ mũteithagĩrĩria mwana kũmenya kũĩka costing. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na biashara no amarora ũkona mũndũ ũcio ndarahota kũmenya ingĩrĩhia atĩa, na nĩkĩo twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩguo tũmatarĩrie nĩguo nao makĩambĩrĩria mũndũ ekĩre makini na make sure dana waste opportunity ya mwana ũngĩ. Mũbango ũcio ũrĩa ũtanyĩtwo gũtwarithio kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ Mbeũ Njĩthĩ. Wanjiru wa Macharia, program ĩno nĩ njega biũ. Program yũkĩte at the perfect time, wamĩrora wega. He networking ũgũ-create, he wĩra ũgũ-create, he connections iria ũgũtũmĩra ona elections yathira. Maugĩte gũkinyanĩra kwaguo nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. Kwa hii project ya Nyota, government iko na idea poa ya kuempower vijana kuingia kwa hii sector ya employment. Unaona mtu kama mimi sikuwa na hiyo chance, at least nikimaliza hapa ndapata job, na pia I think ita improve nini ya Kenya employment ni availability, na naona hiyo ni idea poa sana kutoka kwa government. Mwanini wake munini wa county commissioner Kikuyu Charles Raboso nĩ orĩtie Mbeũ Njĩthĩ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria mũbango ũcio gatagatĩ ka ĩngĩ ya thirikari kuna ũrakinyanĩrio hatarĩ marĩhi o mothe. It's a program that's fully sponsored by the government. They are given a stipend of 300 shillings a day. They are given lunch, and even those mothers who have young kids, young kids are being taken care of while they're on train. So let them take those opportunities. Let them not just look for white-collar jobs. The white-collar jobs may not be readily available for everybody, but there are jobs that are readily available and well paying. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Mũthĩga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College nĩ manyitanĩre na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship, na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Limuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai, kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme.
Mwago wa Kameme. Sokomurwa ingia ndani ya soko. Tago John Muriithi Njiguna nimita itura ria mwihoko ni kwajikaraga thutha guthikiriria Kameme we muthenya wa Saturday ndathikiriria maninyari rucini ngigwa kiuga mundu ahinya *292# wingira thiini wa Sokomurwa ni ndoire kinya ria witikio na ngiingira ngihinya *292 select gitwa TV ikirenga ciringi 59 reke njuge ni ndi mundu mukenu muno irahotete gukorwo ngiguraga TV no riu hira ndathimire na TV keru tena gakarako ni ga smart TV ona we hau mucio thikiriria Kameme o ikinya ria witikio hinya kiria urenda o select ona we riu no wigurire TV njeru chwa ire wiriragirie thiini wa Sokomurwa ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda thiini wa thoko ya Sokomurwa ucoke wikire pini yaku. Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Hoyai na ni mukuheo, mathai ni mukuona, ringaringai murango na ni mukuhingurirwo, ni gukorwo uria wothe uhoyaga ni aheagwo, na uria mathaga ni onaga, na uria ringaringaga murango ni ahinguragirwo. Niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya *860 *387#. Dhahabuland Limited mena muguda developed niguo Dhahabu Victory Gardens. Muguda uyu uri na Nyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy. Niyo kuhaniririe na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimo 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo ni thaa thita na ndagika 17. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing ukuhotithia kugura indo iria ufataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukire motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kayo kamoige ne Kameme FM, Nekola ito ne Kameme FM, Mwena wa Nyeri na Mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru wa kiriu uria uheaga mwana waku courses cia gikiro kia iguru. Weyandikithie umuthi na Cascade Institute, Cascade Plaza opposite Absa Bank wa mukira mathomo ma gikiro kia iguru. Komenya maingi megie courses iria ungi enroll gwa Cascade Institute of Hospitality, nyitanira na Gatonyo wa Mbogwa Men na MC Coconut tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayukamoige. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho cituikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860 389#. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na akire mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio
ũthuthurie mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia kaunti cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho na ũkinyio igoti-inĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Thank you. Nimetamini Kameme Kauka mwingi ndona kuria Kameme FM official. Thank you. Ndiramuona uguo muthiete muno mugore Kimani ndiramuona ndona uria muranjita. Thank you very much. Joyce Ireli akinyinyi anyway tunawapenda tena sana. Metabina kama Kauka mwingi tugethie na mbere na gucanjamuka umuthi therapeutic Tuesday, lakini before tucokete kwi muthi kafu munene na gukuririkania ati Kidani Mabati ne marakumanyithia ati agiro we mwaki we food kana we contractor we na mweke mwega muno wa gucamania na timu yaku makora gwa Kidani Mabati nigetha magufundithia ndeto makiria tariki 6 na tariki 8 magakorwo ri muru tariki 7 that is on Thursday magakorwo kuria Kimede we yumerio camania na timu Kidani wirorere uthaka wa roofing profile na waranirie na ociegie waki. On 15th, tariki 15, Kidani Mabati ni magakorwo na Kidani Fundi Forum. Kuria mauka gucamania na mafundi na kumafundithia maingĩ megi uria mangiongerera faida wira-ini wao. Ririkana Kidani Mabati mena mafati matigani ta Kidani Prime, Kidani Zigtile, box profile na corrugated. Ndeto njega ni ati wa order mafati kuma gwa Kidani Mabati urareherwo nginya mwako-ini waku na ningi no mari na mubango mwega wa marihi kuria urareha 50% riria ura order na 50% riria murigo waku wa kinya. Oya namba ya Kidani Mabati ni 0709 118 300 0709 118 300 nigetha moranirie na Kidani Mabati. Jabu wa mwalimu ndakuona leto icio ndacigua na ni thank you muno. Thank you very much for the compliment and thank you Jordan College marakuria atiri ni ukwenda gutuika ndereba mukinyaniri wa ngari na matinga uka Jordan Driving School na Jordan Modern Machinery Training Institute subsidiaries cia Jordan College of Technology Korea Thika shukuru taburikanite guku bururi-ini na nja wa bururi uka unorwo na wamukire ugi wa ngari ta saloon cars, vans, bathi, lorry orodomo na heavy plant operators, machine ta excavator, forklift, motor grader, roller, backhoe, wheel shovel na igenyi. Marehi ne mafasirire owega arutani ne mahetoketio ni NTSA Modern Brand New Fleet na oho kamukira free basic motor vehicle na oho ukamukira free basic motor vehicle maintenance skills weyandikithio muthe honge-ini ciao ni kuria Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo, Muguga na Kamakis. Namba ya thimu ya Jordan Modern Machinery Training Institute ni 0707 595 676 0707 595 676 kana masherere thini wa Ultra Modern Campus Jerukuria Jordan Towers Elimu Center Kwame Nkrumah Street Korea Thika otweke derefa mokinya neru mudogo wetu Fidelis Jerry Burunda kuona. Thank you very much. No twetereire guthie na mbere na Magesha Susan Maina ndako geithia muno Mary Masharia wa Njiko Gashengere Rose Muigai atika special unanona sana tamakane kuria na gukorugaga muthenya ngaigua wega Linet Nthiri te ya maguta niguo munene ndona mundu gwitwo Kife John anywho githatega muno kia lunch time gya kuhereria mathaa ma lunch time guo korwo wi hau mucii guthuka duka-ini turaria mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara. One mutu mwega muno wa gikiro kia iguru huthagira kanini yani it's very fast kuruga mutu wa ngima wa Raha Premium wina minerals na vitamin gutigirira ati no wage no ngima mwega wa mwiri. Uguo wathie duka-ini ndukae gwitia mutu etia mutu wa Raha Premium Kavagara and insist ni Kavagara na wele mwendia wa duka sisi ni Kavagara na wewe na duka wewe na wholesale tigirira na wa stock mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara nigetha duka ekwendagia gutire we na mutu wa Kavagara ndire apana usikubali etia mutu wa kuomuthi wa Raha Premium Kavagara kuma Joy Millers Limited. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM.
kayo kamoinge kameme kayo kamoinge nekekerito gekore maga Bishop Mwakisakai na Bishop Dr. JJ Gitahi na kanitha wa Priesthood Fellowship Church ni maragwetera Mega Crusade Saturday ya mweri kenda Mei na Sunday ya mweri 10 Mei kuria Githurai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa kenda cia mĩaraho. Thimu itu ni I will restore the years. Ukoshemania na ngũthi cia kĩgoco Solomon Mukubwa, Phyllis Buthia, Kelvin the Psalmist, Kamotene Praise Team na aini agenge. Nĩũgoka wandĩkĩte maũndũ mũgwanja marĩa ũkenda Ngai akũhingĩrie narĩo igũrũ nĩ rĩkaria. Joeli 2 mũhari wa 25 nĩndĩ mũcokeria kĩrĩa muorĩirwo nĩkĩo. Mĩaka ĩrĩa mĩrumbe ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu. Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ Dekan College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Dekan College. Ndoka rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kabũri gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ, tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akũhete opportunity ya gũthoma, ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana 3 kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No ambohe mũciari thayũ no mũtĩe. Dekan College kana gaka tarĩki 7 Mei mwaka ũyũ Kameme FM na Farmhold Ventures tũkarahũkĩra Ruiru Doctors Plaza nĩũkeyumĩria tũnyitanĩre na Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo wendi-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ. Marĩ na plot citiganĩte cirĩ na offers na discount mwaki nĩũkeyumĩria kana gaka tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogwa Men na Coconut Ruiru Doctors Plaza tũnyitanĩre na Farmhold Ventures Limited. Nĩ thaa thita na ndagĩka 27 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kugura dawa na mashini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko, no heani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account na invoice number Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Waithe wa Mbogonga nĩ maraingĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, gwĩkĩra thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kombini nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Niĩ ndĩ mũboeku mani, ona ndiramenya ngwĩrorera kĩ. Others no kuongerereka irongerereka thikũ ici. Na customers no kũingĩha na ndirĩ na mbeca cia kuongerera stock. Nĩgũgĩte customers. Nĩkĩ ũtatire ũguo waceke? Nĩ kũrigwo kũrĩa ngũruta mbeca cia kwandandũra biacara ĩno yakwa. Kaĩ ũtaiguĩte ciĩgiĩ Wezesha Biashara na Absa Business Banking? Ĩyo
ĩyo nayo nĩ ndũĩ. Absa nĩyo kĩhonia gĩkinyanĩru kũrĩ biacara yaku gũka nĩ ũrĩmi ona kana ũthondeki wa indo amu maragũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciaku cia kĩbiacara ũtarĩ na stress. Na kwĩrigĩtwo ĩkĩmenyaga kĩerwo. Ni ndũke ngũtware ngũmenyithanie na mũtaaramu kuma kwa Absa akũmenyithie maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ai kiu ni kiega gicunje tuthiete Ejuje ne kiega Ogo niguo Stacy athekaga Sunday hwaini akĩingĩra mĩrĩngĩti-inĩ Igua wega atheka oigo gwatheka tu ne hothio Ogo niguo athekete agĩkoma akĩnjĩra good night mama Oyo agatheka athekire ndagĩka 6 ngamũria ũrĩa sawa no Ngai nĩ mwega nĩ arokire mwega athekete muno na turamwĩra gũtheka nĩ therapy nĩkĩo tũkoragwo choose ũmenyage nĩ my friend and great friend na rĩu nĩngĩmenyaga na nĩ athiĩte wega mũno tũnini nĩmenyaga nĩ ũiguĩte tũnini for example tarĩu Sunday ĩyo rĩ atheka rĩ na mwathitagwo gũkinya Monday rĩ nĩ akorwo agĩtheka tondũ makoretwo na ndong DJ Bull Amodani wa DJ Ngai wa drago Amodani Amodani kana kagera chini ya maji ni koru rusabu mali na ngane ramenyekire haya ndeto icio wina cio ndina cio Ngai na still Sudi ndatiganite na kumuhanga Sudi etete ndehingo gathĩirerio atamwĩkĩte na hindi ĩyo aiguĩte marona thaa cigana ha mũthikabu mũnene nĩ wacamba mamu nĩ kũrathiĩ athiĩte mathaa tondũ hau harĩa maroneirwo rĩ ciarĩ kĩndũ thaa 9 etigĩtie ya kĩroko-inĩ thaa 9 etigĩtie na ti kũinũka nĩ kuonwo kũinũka no mũtarire kuma hau na ngakĩona no arathiĩ wega na mũndũ no erĩtwo nĩ ono Ben Rose ũcio nĩ kĩrĩtwo rĩu ndĩraheo mohoro no rĩu Tracy harĩa wagĩrĩirwo gũkenio nĩho rĩ nĩ atĩ ndaragũtwara ũru ona ningĩ igua kũrĩa andũ akĩarona no njae especially andũ makorwo manyarirĩte gĩkũyũ gitu tũtingĩmacokeria ciana tũngĩtũnyarira rũrĩrĩ twarĩ tũmane thaka ta ici thaka ta ĩno tũnengere makĩria bũrũri na marĩa nginya ciana citũ nyoko marĩa Gaikara kimya no turakarora gatigaite njohi itu tona hena thuria tota ungita njohi ya thuria ndugaite orocio no wagenio muno na reke ugu atheka tono wewe ingeria njoku eka magweria njoku Ririkana nĩ mwena athekete Sunday ũtukũ anjĩire nĩ kũkoma arakoma thaa 2 atĩ nakoma areciria onire na tata hana ndagĩkoma ningĩ gwena nakoma thaa 2 ingĩra ira aranjia kũrĩra nĩciria arenda rĩu kũngoni kaũndũ gegĩcagi kangĩenda 10 sticks ndagĩgũkoni kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo ndĩratharirwo nĩ ndoni ũkĩrera mũirĩtu rĩ na wone gũtirĩ gathimũ gagoka ka mũndũ wĩna mbeci rĩ anjia gwĩciria no kĩama kĩrĩa kĩa mũng'ethanĩro athekage marĩ na airĩtu no mũng'ethanĩro mwena witũ nĩ ahũranĩte naguo nĩ areganĩte na ithuĩ agatonya mũng'ethanĩro
akagwa ati DJ Buru dongo aya ukamenya mundu huyo sawa hizi za ikomi hizo ne buri ya jo ya thuri muthikafu wewe na intelligence ina kebaba ori no egiti mwari wa chifu ni wa chifu wa Museveni no ta ni to yumiera guku no ni to no wa Chebukati mheshimiwa chamani aisha hey hauna mamwirite uhuru ni bote kwatuhete ndeto icio mugiekire uguo mumwite mujire njitwo makiaria cia tirisi ngetha ndimere uyu uri turutaga nake tunafanyanga business business legit tunashanganya chemical ni business legit na niguo gugithiete gugibanga ni ndakigwa wewe mbere ni ndi sawa ate muthuri aikaire thi onaga haraya ninge thuri tarigo thuri agikuyuri gikuyu ndu mwiritu wothe ndagio mburi na ithe akanywa njohi na kuga njohi andu manyitage ni kuga ati ni kuga indo cia thogu tondu to nginya korwo ni ya kanua njohi akanua ni yathirire uti muthuri gitwarirwo taska kana whisky kana twarirwo ati brandy kana bia kana manyata icio ni mekoranagira na kuu no thoni-ini wao ri indo iria weragwo nĩ njohi rĩ nĩ ũgũkũnja nĩ ũgatara ũguo 10 na ndio 10 na ndio 10 na ndio ũkĩrwo na icio tũtirĩ handũ tũratara ĩyo nĩ njohi ya thuri na nĩ ndarĩo maita mana ũguo 1 2 3 4 10 ndio kana kohaga ũguo 10 ndio athuri megũkĩte makĩrwo thai nĩ mwakĩmenya mũgĩtonya mũciĩ icio nĩ indo cia thuri athuri aikũ kwanja ndũkanathake nao hau nĩ moya thate kuringana ngari iria ũgũkĩte nacio nĩ kũnyota mũndũ agĩthiĩ na ngari tera yaku thoni-rĩ nĩ egũtaranga ndio o 10 100 ero nĩ njohi thĩ no menya ati atumia ngai amaiguagĩra tha mathabu-inĩ ma mothe hatirĩ kĩndũ kĩanyu acoka igua ati hea ũici no ire mwana ũyũ na no ya thuri ini atumia twĩkũ warĩkia ũici nĩ gũkaũria cia njũrio no kũrio nginya ya njũrio gũcogotha mwana ũcio ũkoria na gwĩ kũndũ kũngĩ ũkwĩrwo atĩ akiuma kũu moja kũndĩti-rĩ kana akĩgĩa mwana-rĩ nyondo itia ikarĩte ũguo nĩ ciarĩ ndũgamu ciĩkwo atĩa nĩ ũkũrũgamia nyondo icio ũkaigua 10 10 icio nĩ nyondo atumia no ngemi tũgokĩria nyondo athuri icio marĩ kiugo magĩũka mĩtĩ wĩtarĩrwo mwate na harika ũcoke wĩtarĩrwo mbũri 99 rĩu-rĩ inyuĩ na inyuĩ atumia-rĩ ta ndemethio nĩ mũrĩrwo ũmwe wanyu-ĩ ũrĩa mũgũgĩũka magĩtanaga kanyanya waigua kanyanya nĩ kũiywo mũrenda kũiywo gate kanyanya oka tagia soda tabia he soda atumia soda athoni nĩ magĩrĩirwo kũmenya mũnyuĩre ũnyuo ũrĩa atumia thaa ici nĩ matiga kũmendagĩria soda gĩcukuru kĩa 80 gĩa atumia no kĩnyue Kenya yothe kanyanya agetia soda akaneo kĩrĩti imwe ĩkauma 400 ma kĩndũ akauga kahuri kanyamũ ga kũhura kau nĩ merĩ acoka kĩaria gĩkunoro nĩ mana ciothe cia atumia nĩ ngiri na mana ona itiuhagwo na kĩndũ agĩrigwo hau akĩrwo kanyanya ndonatia macuka akĩrwo cuka ũmwe nĩ 50-50 gĩkomba ũrĩa atumia igana 30 tio 400 cia atumia nĩ ngiri igĩrĩ acoka akaira mwana ndanyitagwo na mena igĩrĩ mena tu na thuri marĩire nginya cia gũkĩria nyondo nginya cia gũkĩria nyondo cia njũrio cia ũici nginya nyondo ndũgamie nĩ ũndũ wa ithe na iyo na magatharuma gũthamara na arĩa magĩtagia biũ biũ ya biũ nĩ twahinyĩrĩirio ĩna yetu ya biũ biũ ĩgũkĩrehwo ndome ng'ima ya mũratina makinyitana rũhĩa kundara thime gĩthũri mũthoni nĩ mũthiru ithuĩ twauma atĩa atumia kanyanya mũkũringana hau ija mwera atumia tũnyanya-rĩ soda nyumu rĩa soda gĩkunũro finally gĩkunũro gĩkĩrigia cia rĩndi opena ciarĩ guothoni ũguo atumia mwĩkago atumia mũtirire ũũ tene ũkoria thurĩro kabakora handũ tĩrĩri marĩtwa ma mbũri ma nyama cia mbũri ũguo kuma mũtũre megũtarwo na mũtumia no ũkuire mwana ũyũ mĩeri 9 kanyama ya atumia mbũri nĩ igana atĩa no ikinya kiro atumia mbũri yothe nyama ya mũtumia kanyuire kanini gũtirĩ mũtumia ũngĩnyita rũbaru na rũhonge tu akorwo nĩ mũciaru na higo
Gaka nĩ kahigo. Sisi geko. Kana ikare gwa karorete ire tu kuria marathambiria indo. Nari ona kindu gitigie. Te kindu yake. Alona mahende. Ora keke na nyiki ukira tumia. Nyama yake ine nyiki ukira mutumia. Keke tigia kilo igire kana ithatu. Tiga no. Gari mane muge. Gari mane tiga. Nagumo to kaya kairie goko. Tiga aragia. Ationa naume. Ationa naume magie kana tuweke uriku. Tuwe mugeka. Mugeka to yana ni ya maburi. Ndaisi mutete kageria. Na mwenye makora wanyu kinyo gwa wewe mweru na muthaka na mutungu. Ndore thokora-ini wa ngari. Ona ndore thokora-ini wa nyumba. Asa. Ona gutinga thokora no ate ngurwe. Kana mbarathi. Thogora wa tumia. Na githomo kiu gĩa thomete giothe na kiro rathoma thaa ici. Nginya atekaritwo na kabeba. Matiga ikara ha mauge atiri muthani wa kirumba tukumwenderia nikethe tumuna mwana omu guturehera njogu 8 kana njogu 10 kana ngurwe 30 kana nyamu ino itagwo bogo 10 kana ngamira bote gutiri thogora wanyu no wa mburi wacho ni ikirera gugu kamenyaga ona mburi kiria ukamenyaga ndio mark ndio tag yake ndio sio supermarket tonya mtu tata gwatia testika tu na thokora price tag wao no guo githii urikana ni ndagitari munene ndio mburi ukamenya price tag yaku kinya Chief Justice price tag no yo kibitagwo Anthony General ona gutuka Anthony General price tag. Ona we Anthony price tag ni ki? Ne ng'ondu cio. Na nyama ya tumia waiga no mugongo waiga to. Ngari mari. Nani kushoni kibasu muno. Team master. Nitwambateria from 10 to 2.1. Nekoria muthuri gutoka kibasu mutonyi. Neni. Andirikanie cia tumia cia cigana. Ile ndirikane we mo. Na higo ndonaga mami akiheo na tani ni ndiaga higo. Tondu ni nguraritie. Muthuri wa ku nguraritie. Higo mutikireherwo nyumba. Umenya thuri tiaga na nyama. Nginya yo yacireirwo guo. Nginya cia tumia ni tumenya turira na twaririku. Mundu thia tinia kiandere. Nginya higo cia Washata yetu. Ni tereke kwa cia mutikano na kana my sister. Utiri kindu kianyu. Bali ona tokuo gatuoke. Mwena soda. Na mazuka. Atokonori. Akahu. Kwa tumia. Eto heo mato. He mato murego ai. Muno mana iritu. Nemakuigua no menye gutukuti ni ru. Na matuti mega me manene uria Sir James. Uria gietwo ne matu. Make. Chokigwe ate mundu ta Sir James kana mutumia. Na matu mo gacoke nyitirwo kungi kwa mburi ongererwo. No atige kirumi. Agiria kirumi kwa Sir James. Na ne boxer. Ana igwe kwa matu maya rei matu na ngari atumia one akura. Muri kwa mutungatani ora niki. Ni make. Tena utumere mundu huthitio muno ma. Oguo na Mheshimiwa Obama na maturi na Sir James atumia no maririo mau. Mumenyaga na mukinyitio. Ndio tu. Ona kitaro kile mundu metindano. Ukamenyaga magoro akere munene. Yale mburi yake. Nikio mugora kwa mukaigwa kwene ore mburi igora kwa gathamio. Nikio mwatuirwo. Amagenio kwene no gatura. Mburi yagora yukagwo nayo. No merute kangi mokarithiria karau. Nonago. Noyago na moko. No mburi. Mburi wako ati mburi heago. Mugo-ini onena ka mburi ukagwa ga mbere ya thuri. Ukena mburi ne kogwa no menyere uru. Wewe wagwa ne athuri mburi makwea. Ngetha ndukanacoke gwika uguo. Areke gwekete. Tuhere. Turenda kuhera no tutindika muno. Niende mwaria jarie.
Nikira kira ni ndakoriona ni no ndoritio oguo ni no ndoritio ndatori mami igwe mwe njite gwa kwai kimune hige mwake njokeria akijirere kiha ngimura gwetaka kuhe linse wa ngari mutuo akijira himuriu higwe ndine yanagwe mwe riu akorani ni ukurehagira kana tata guo kana mwari guo mutwarire neno henda mwira kugira wengi ngire kirenya mukuru ni akurana muno ithaburi rari ekuyoro ni iho mucio kiararirio guo ahore no thubu ni senator aikoro mutumia wa nenya Kenya ni we aja no thubu ni senator ohana iri mu kuhoro na nyamwere ha breda ero mukuru ohana iri avyumeria aiga no ne mburi utiga thubura gya thuri Yakiaria maundu mau kira cia kiguaga na ndamugweta geithikai ngikiwa choineri uri tuna mahinda manini muno and I hope you understand ndagika 40 ni cia thogono cia gutamburanga mutumia riu nawe ni oi tondu mutegi mwega ri undagagira kiundu kandehera na gigatuma ngifuru kwa mbere ni gwa president gukoro na Dr. Apollo na ni aria arageithĩtie no ni aratuiguĩra tha ecire nyumba ĩno harĩ andũ maranunga mbũri enda kũmaiguĩra tha ona he mũndũ wanyandĩkĩra message ĩmwĩgie anjĩra atĩrĩrĩ wega kũmĩrora haha auga atĩ I would love to go through that message nigetha tũingĩre auga atĩrĩrĩ atĩ anjĩra Zabuan how are you doing my dear Nipo leave jetereire mataro pass my greetings to Akeruba and the team na mundu wa Kurahama umwambie may the grace of God continue to uphold him and his precious family cyo mundu rakwera wega no darora ri ucio to ndari na ngai warora na atia ena ngai tondu mundu rona mawega ni mundu ina ngai tondu we ndari na muthuri for now na niona ngita Apollo ginya kanitha-ini na gacoka kigona Oklahoma aikaraga Texas Dallas na Oklahoma no walking distance akaigua no ategere rainio tamadhameri driving on the road 3 hours 3 hours na ndora tuika kuma Oklahoma uka tuitanite Oklahoma na Dallas Dallas so share border Texas is the name of the state okay Dallas is the city okay kura gwa suga shabu riu kuhure niko mutumia uyu wari na ni akoretwo akigeithania muno ohoro ni wigia Apollo ndaikara geithia Apollo netagwo Grace nyina wa Rugami Grace Chege nyina wa Rugami akoragwo na ministry etagwo FDK na ni akoretwo agitumana ngeithi o hingo ndona hinda tare akurire ikinyu hamuthuri ranunga mburi o muri o iria turaririria ni irehire thina guku Tukegeithia ndo aya nigetha njoke nyingire utemini witu Daktari karibu asante sana wende aigua nginya Biblia ni igwitikiretie gukorwo ukigeithio ngeithi cia muthemba ucio cia gicichinga riu gatuguciita ngeithi cia mburi na Grace ucio no igua eruraya na renda gutua ithui twi guku twina mutirona turi andu a mbica mbica turakua na kanda cia moko cia gucanjamuka ni mutugo muthuku muno Grace ni toigua watutwara uru muno no gagakimake ni ageithike ni ageithike Texas na ndio kana ukwario na muthikafu na mena ngemi ko 13th 12th and 13th on 13th and 14th there about July mafagirwo ni Sugar Shambi and the likes geithania a very good afternoon na ni nyanjiririe na kugeithia Dr. Kaswiti tumwendete muno ni mundu wa bata muno fio tondu tiwe korwo tiwe tutingiroka yes na ngugeithie muno baby top na Master na salimika sana ni tukire na Archbishop nigetha tuthie na mbere na umuthi ni gwiciria githeko kiuma giakwa tondu ira urari muthenya muritu muno nigu ndirakinyirie miaka 2 kuma Dallas mutumia wakwa thank you very much second anniversary sorry na how far are you out of 10 2 out of 10 tondu hau ti handu mundu eheraga 2 out of 10 na we ndagitari na we muhunjia it is good to know mutarani na we mutarani na grief de you're a counselor you're a doctor yes and you're a priest 2 over 10 2 over 10 oh my
todo thank you. Oh, hugs. Thank you very much. Yeah. Na turathi na ciana na turaigirira mahwa na ngoda kuga atiriri there is hatire hinde grief kinya ati ugakora ne yacoka na thutha ona ungihikania it will still appear tondu ni kindu giukaga gatuika part of you kire andu meka ni kulan uria muguikarania nayo no nyende thini wa kuririkana miaka eno iri nyambe njokerie nyina wa mutumia wakwa nyina wa Tumbwe kuria Kabuku ngatho ni undu wa kunjiarira mutumia ona korwo ni ahurukire na andu ao aria maciaranirwo nao Wairimu Tumbo na Wambui Judy na ngatho makiria ndire ndagweta no nyende kugwetera haha njokerie muru wa maitu ngatho na andu aitu the ngatho ni undu uria makoragwo manyitirire no muno muru wa maitu ria tumanite thutha nake ona akire mutungatiri etagwo Reverend Samuel Kiugi na mutumia wake Kiugi akoragwo kuria Kamiti Kona PCA na mutumia wake Reverend Jacinta ni chaplain wa kuria uguo Presbyterian University na niwe director wa TE Theological Education by Extension thini wa kanitha wa PCA andu acio ri ndire ndagweta tondu o mutumia wakwe thibitari nio mari na ciana ciakwa nigetha ngahota guthie kuona mutumia ngatinda thibitari kungitindikana na maundu na ahuruka ri ni tukiaria nao makinjira atiriri we thie ucarie indo ithuĩ tutingiremwo ni kurora ciana ici riu ciana ici akwa ikoragwo kundu kuriku kwa brother 2 years na meka na kamwe no ni tondu ndikioe hau ngiuga ati ngarathimitwo na tutatu na meka na kamwe getagwo Victoria kana ka magegania about ni karakinyirie wiki no miaka 9 riu magiokokera ciana ciakwa maciraraga tari ciao na ni ngatho ndi nacio nene muno tondu ni andu akirathimo thiini wa muturire wakwa. Wow. Thank you. Thank you. Yes. Thank you, Daktari. Hold it there. Iyo tabe tukinyie hau. Na tuna ngatho kwi Ngai ni undu wa na ukorwo uraigua ndaiga 2 out of 10 ni njui hena mundu tha ici we 1 out of 10 na akoretwo thiini wa thabari iyo ndimumiririe ndimwire atiriri thabari no ri ihuthaga mundu ehoka Ngai tondu riria ndokire haha ngwiciria mbere ndaigire maundu mau no maria makoraga mundu ni maundu maria makoraga mundu no Ngai ni atuhea njira ya riumiriro koguo mundu wothe athie na mbere ehete hinya riu muthenya wa muthi ni tugiukire nigetha tunorwo na wiki iyo thirite twari haha tukiaria uhoro wa mageca ma Kirumi nigetha tunorwo tumenye uhoro wa Kirumi na tukigweta atiriri ati Kirumi kieheragia kirathimo no na kio kirathimo nikio kieheragia Kirumi Kirumi ni kieheragio na kieheragio na kirathimo na tondu gutiri mundu mukinyaniru igana kwa igana na twakoragwo tutakinyanire tondu wa haria tumite Bishop ni atwirire uhoro wa itumbi na Kimira cianyita na ngiro source tondu ni tondu mundu ria ura contribute mwana no mundu ina kawathe ugakora ru onawe waciarwo ndugukorwo kinyanire igana kwa igana na nikio ona mwana aciarwo ri kindu kia mbere ka ni kurira na aga kurira aina managio upside down akaringwo akainflictwo pain nigetha arire angiakurira madagitari mambaga no muhaka mwana ucio either thinjwo ekirwo ndawa nyingi muno gurorwo kani ya waves kaniki tondu mundu akoragwo wa mathina undu ria tari mathina ni uri utari muciari riu ri uguo naguo noguo muturire ohana twatura guku muturire-ini uyu tugacamania na irumi tugacamania na andu megutwira maundu megutuma handu atukorwo turi arathime tugekate despising us no riu nake Ngai agaset andu ta muthikabu aria meguka matunore nigetha kuria kwina kirumire keherio kugie na kirathimo no umenye undu umwe twagwetire ni ati riri hindi yo ingi ati ona Ngai ni atuceteire kirumi na kirathimo he has set all those koguo nake mundu ena hinya wa choice we hari ori wina hinya wa choice niki ugucagura muthenya wa muthi na nikio tukire and I'm glad to be here. Thank you. Well done. Karibu sana. I think before we go to the tutana the mundu ucio ngwitagwo mundu ura ukagari no nyende guthecha hanini haha
nä kå gwetete kwä na crusade kå Githurai gä 45 Saturday na Sunday. Yes. Itongoretio nä Bishop Mwangiza Kayo na Archbishop wa priesthood na hujäitwo the team yothe evangelists, reverends and prophets. Thikå icio igä rä gakorwo inene kuma thaa 10 cia hwaini na washika wote nä mewakamata ugeni. Tumekamatika. Thank you. Tumekamatika ugeni. Nä Githurai 45 Railway grounds o haria kianda fiu Railway grounds. Yes. Very good. Rĩu rĩ ndorora ndeka iria ndĩ nacio ngona nĩ ngũcitemenga narua mũno. Well done. Although I am so happy. Yes. Tondũ you know maũndũ marĩa nyuma namo are in the morning. Na ndakorwo ndĩ bara. You know I am a good driver and driving is my hobby. Yes. If I want to ease up and to fresh up, I just do driving. Meditation on the road. No ne ndikabothite na kitengera na kuu kana uthina guku ngongu ifareno cici tuhane thina. The problem. Nta driving school. No hada ndikire mwalimu wa Topaz driving school. Very good. Riu ri. Yes. Nä ngwendete kå hingia ciugo ciakwa kaindo gaka nä ndagå na ing'otore ciakwa kanako gagåturire å guo nä kandurä te må no må irä tu å cio anjä na ndaranjä ra nä anyenderi no ndaranjå rä ka ndä na ngari nä ngå mbämbätie tåra ngari rä kå rä u gaka nderwo atä nä insurance atä ndå gacitikage gä cicio-inä å karikia insurance haha å guo ta mbia gaka gaikara gä cicio-inä kauma cigana ici mang'otore wetio cigana iria ndaruta rä u ingä tara ciothe rä gaka rä u ndiahota gå tara tondå cikiuma nyingä ndikandutirio rä mwe indä irakinya 7 nä ngå rateni no ngå he cinji no gakarä gaka haca kauma cigana ndinamenya kanonga ndaneana makiria werĩ wembo nyite keo yaku na ngatho nyingĩra gĩtĩo kĩnene ũthiĩ wĩkĩre benzine ĩyo na Ngai akũrathime na wakĩona kaindũ karirikanaga ũkaririkana ndakerekire kĩbeti gĩakwa rĩguo mũhuko wakwa twarĩ mũrũme nĩ mbũri hana andũ arĩa mahothaga magana merĩ macoka makaingĩra o nĩ raini nĩo matũtũirie tũire tũhonaga kä mothi wa Kenya tha icio ngä raria å wä na ndatero na ciana ciakwa må ndå hokete gå tå rio nä kanitha nä atumithie taäri ciake nginyä ra ateire yo ngari ko hokete kanitha nawe itithia taäri cio å tumä ro nginyä ra cia gå tuä kania tondå no rä mä igä rä ra mahiga wä hoke Ngai na wä hoke wä ra na arä a mahothaga nä mahothetwo nä kwĩhoke Ngai na wĩ hoke wĩ ra na arä a marutaga indo cio nä marutage Ngai no arä a marathimaga nao nä twarä tie å horo wä giä Deuteronomy chapter 29 no 30 verse 19 na ngwenda tå thi speed nene må no må no na thuri aya and hä ndä ä yo nake må ndå å ngä nä gå korwo akä rora the Deuteronomy same chapter 28 28 verse number I think we can start verse 1 chapter 28 by one person no nä ngwenda gathemba ambĩrĩrie na Deuteronomy 30 verse 19 na githĩrĩ mũtirikirie kuona ngũbia asante andũ a thaa mũgwanja tũtirĩ tũramĩona njikaikara nayo nĩ tũkũmĩruta ina nuthu harĩa home stretch okay now no horo mũingĩ Niho iweho tapomera handu hau niho twakinyĩtie Deuteronomy 30 niyo gucokereria maathani 30 niguo yes 30 mohari ni wa 19 nä ndeta igå na thä gathimba å reke tå thiä tondå ya very good artist I know you ona ndiå kana andå marä mamenya kando na cai master mamenya no na ndä ndä mwona nginya horo wa gatonye kå mareka kuga andå aya gatonye å rona hau nä script writer muno no kwandä kä re thenema na endi kamĩciĩ nĩ ndogo nĩ mũndũ mũkari we naihenya mũno he thenema mathakĩte hĩndĩ ĩmwe mena senditai handũ arũgire rũgiri mũraihu mũno ndaonete tate gũkinya thĩ na gatonyagire gũkora KDF no orage Al-Shabaab tanana igũtha rĩmwe na nĩ kuonwo nĩ Al-Shabaab kũraiha nĩ arĩ mendagia
lakini merekia tu. No, Gathemba is also an artist and a good artist. Yes. Just go there, go the artist kare. Othio gikiraga koma haria nigatha gaflow. So ndenda kuflow in a very high or supersonic speed. Yes. Okay, can you start again? Gucokereria Maathani 30 muhari-ini wa 19. Thank you. Nendeta iguru na thi gutuika aira hare inywe umuthi riu nyite kindu kiu wakirumbeto no mucirika haha mwana Dr. Paul ate ne andu aria mamba gwitwo mari aira undu-ini uyu turenda kwari horo wa kirumi na kirathimo ri tukiririkana karumbo rwitu kibindi-ini giki bandi itu ni muigai wa Njoroge na ni ngukwira tugia na ihinda ringi uria anjirire na ni mukenu muno na ndina namba ciake itacoketie cia thimu to ni njui ni ndeto itarari njega muno ukiroraga tondu mundu Brandon ni njira atiriri ndimenyerere twi nawe na ti tondu hori uru ngijika no ni tondu he mauru bangiirwo ati kurero marakuhanga magwike uru ati na maugitwo othe ugakorwo nawe no akona ruo we njira njika kire kibindi mucii ati ndire kimakuragia muigai na Brandon na Joel Muchembe makona maigua tena makoria ginya manyono tu ginya matinjana tiakire mundu muru muno eni ginya de mathiko-ini hendo twi nawe ri ndukore andu moire tukiingia na makiposta kone no manjira katire mutikaumanie mugithida ngigwikire undu no ri mugicoka ne waninagira mundu coka na ngari yaku kaino mwega no ciothe riu tajita haha artistically ati we muthoni we mucirika witu haha ri ngai uyu uraria haha thiini wa ibuku riria Kumbukumbu la Torati niguo ritona Githwairi na nio Deuteronomy ta wicirie ngai areta thi na iguru cituike aira now understand uturaga between thi na iguru Wow. Na nikwenda tumanyite haha uguo tondu tabarira no ndira kuri tukumitwara nginya July. I'm teaching about cases na niguko classifications ciacio irumi ukiandikaga down nigetha tukave every case at its own. Ngai riria ombire thi na ni ari na iguru riria tugaga na twitikagia iguru ri ona korwo scientifically ni maugaga ngai ndakoragwo iguru akoragwo only thiini wa maundu maria marekika na all theologians ni matutauragira atiriri it's not necessary that ngai gukorwo iguru no ni gukorwo above all na tondu indo ciothe cina iguru ri nikio tu believaga kuna ndu moragia uguo no aturire ngai ikaraga matu-ini ona kana gakwa ni kanjuriti hindi imwe uyu Alvin uyu thakaga my brother ora mukuru ni ahurukire na koge kahiri kari kanini ndikamenyaga kwaria ne twathire mathiko make riu tuka muthenya mwe tuhurukite ke kahiuga kijuria tiriri na ju wewe unaendaga na ndege baba ya Wambui alienda wapi ngemura na goko iguru fiu kwa hivyo ukienda na ndege ukienda Amerika unaonanga unaonanga ngemura hapana na akili njega kwani ndege si inaenda kabisa hata tukuoni tulikupeleka na mamu airport na sikuona ndege umekufika kule baba Wambui alifika ngemura ono kunene nene hakuna ndege inaweza enda ngemura cha niki ngemura tondu ngai ni munene ri nginya hau ndege ikeragwo ri ngai ndangikorwo ho to ni above all koguo niki tutikagia na guko iguru even above the moon above everything niki tutikagia ri iguru niki ona ndariri kana hau kahega kwa kanjurite nigetha njiri atiriri andu ngai agita iguru na thi aciaririe ituike muira wa kirio igari iyo ni authority iyo ni command iyo ni stamp kune gwathwo right akirore ne giekirwo thairi ni yekirwo itugwo ndagitari Paul thairi ni yekirwo akiuga atiriri kiria ndiratuma haha ri ni ati ni wombirwo ni waciarirwo tondu haria mbere na ni reke ngwire maundu mangi rimwe ndiciragia ngaigua ta nguguruka no Dr. Kifisho one of the learned guys and a friend of mine augaga ati kiongo giakwa ne wired ikihana motherboard ya computer Dr. Sara gugaga ati na keingi kunjagire kuohorwo kiongo kiu gitiagire kuthikwo nundu ati tigire kuthikwo na nini kiagire kugairwo andu angi ni maundu mau ni ngagathagira ngai tondu I do much of thinking ngeciria atiriri ngai nigethecirie ndegucoka kumba mundu ri akinyita muthuri mundu meri akimumbari
he handu ndiciragia tondu Ngai ndari na any gender, Ngai ndari sex, ati we ni mutumia kana muthuri, ni omni, ni ekira kindu. Uguo ri idea ya mundurume ri, I think na hanenie because I'm a philosopher, I'm a learned guy, I use my brain, I have read very many books written by others, ni dietaga gutura mabuku-ini mautu, I also write mine, like now I'm doing. Wira renda hire Tracy kwandikaga kirenda umwira haha ibuku riu ringi kauma rikanyitithanio twendie nake we ari ciringi 89 ni andigerie 11 etiguo nduri na data ya gutinda kirimo muno ino ndanini tu ino ni ndanini ndere nene yari ya mami na ciana no iretwara na nikio na ciana cio tu ciaritwo na mutumia onake no hangire ciana tutoni tu ona ni ndimuhinyire kungikomaga nyumba ona ndingire taru no ngudire mwega ekuri ona ndi mutungu umenya ndire kindu muhuko ngadoraga taru guhana no ngomio kou anjuria nikio tarauma ndurathie thiko ici kenga mura ne murite Ngai wakwa miaka 30 ria iwanyu muthi kare Ngai wakwa koroko na irio tondu muthuri ahurithanirie na muke hau kae Ngai wa muthuri ro wethaga mbia tutigo kwa okiuga tandu akoro Iniki Dada Sarah's voice in thinking gejuria terere niki giatumire Ngai athamie hinya wa umbi awikire mutumia-ini. Number 2, mudumia uyo akiambiriria ine na ne njuragia na Ngai uria ri ni ari na sex, ni ari na organs cia undurume. God had not that agenda at all. In creation ile yagire guturio muno ni athomire organ ya mundurume ri ya gutuka mundurume ciaraga ri yakitwo rita ria mbere akiumbo. No, God was not planning for man kuciara asa etaga mundu ucio ikare take mahanane nake akimuiga mugunda wina indo ciothe aroragio nake no rire gutukire ni agia na thina woneka Ngai yakirora na moni wake akiona mundu ingigucio kindu mwiri-ini wake kimwe kinene he kuri cingi na gitikaine gana na maguru nginyitwo kindu tu gikare hau maguru mathiage makoma karuta wira mugongo gikata no kega kau gaiki gathondekere andu tamenyaga gacoka humbero hando ndo matangiona agekagucia wira rutetwo ni kika kiu maguru no marute ni maguru ni kimekeire andu na no kipiego ni tugunetwo nimo na Kipchoge na Sawe na Bolt ase maundu ma ndeno thirukie maitha guku studio na rutore andu mugwanja tarora haha tiro twitwo mutei-ini tiro tahiro rwirwa hao utiro wa hwete na mbura titathanda cia mbembe uyu ni wira wa organs dedicated. Internet dedication. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. Noti andu ari akorwa theri nio marathie metha-ini ya gucirira na ojenzi makarutaga twira turia tunini kuria twa gutumwo. Andu aya twathurire matiri undu matwikagira, tutiri undu twikagirwo barabara tukwamite haha tutirahota guthie. Oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Hatirio ndutanganja giceceni no kiria kimwe gia kameme kayo ka muingi maya ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia miraho na uratwamukira na njira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Amukira ngeithi njitagwo Dan Wainaina. President William Ruto ni arekereria ndumiriri yake mbere ya abunge a bururi wa Tanzania iciriro-ini ria bunge ya bururi ucio. Ruto amukirirwo nja ya bunge yo na njira ya guthoithirwo ni maabitha a mbirarũ mbere ya kwamukirwo na ngemi ni abunge thiini wa bunge yo ya bururi ucio wa Tanzania. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Thutha ũcio nĩ athire na mbere kũrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩa gathĩrĩirie ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, makĩria thutha wa mĩario gatagatĩ gake na president wa bũrũri ũcio wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kunasemekana na upo kwetu kwamba mali unaweza kuwazima ama kugawa, lakini umaskini haugawanyiki bana. Yeah, let me put it in English. This said, you can share wealth, but you cannot share poverty. We agreed that quorum for all EAC organs shall be 2/3 of partner states, streamlining decision making and making our union more effective. Fourth, all partner states must eliminate non-tariff barriers by 30th June 2026 without exception. And that is why my sister, President Samia Suluhu Hassan, and I yesterday instructed our officials, some of them in this room. Aya, tutige na icio na tuhugukire ingi. Kiama kia Wheelbarrow UDA riu ni gicenjetie tariki cia gutabania ithurano cia wamurani mbere ya ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua na riu igatabanio mothe wa gatano. Rianirira riri rirekereirio ni muikariri giti wa bodi ya ithurano kiama-ini kiu kia UDA Anthony Mwaura thutha wa kwamukira mendekithia ma amemba na hitahitaniri a giturwa kia ubunge mwena ucio wa Nyandarua. Nĩ gĩturwa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene ma na mogarũrũku macio gũtabanio nĩ kũhete mweke wa ahĩtahĩtanĩri ngũrani gũkorwo na ihinda makĩria rĩa kambĩini. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ onjoria thoko-inĩ ya Dagoretti rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũmagacĩrithia thoko ĩyo ĩrĩa mendagĩria na rĩu makinyanĩrio mwaka mwerũ. Onjoria aya rĩu maroria mathondekerwo rĩingĩrĩro rĩngĩ rĩa thoko ĩyo. Riboti ĩno makĩria nĩ kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro niwe Moganu wa Gacara. Mwĩrĩ wa mbũri wa kahĩa hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura maĩ maratonya matuka thĩinĩ. Drainage ĩyo twerĩtwo nĩ gwakwo na ndĩakirwo, rĩu twĩna thĩna mũnene mũno tondũ maĩ moka maratonya thĩinĩ wa mawĩra ma andũ. No tũhoe ngabana tũteithie ũrĩa maĩ mau mangĩthira nĩgetha ona hũri a biacara arĩa maigĩte matuka matige gũkoragwo nĩ maĩ. MCA wa gũkũ gwitũ Kamau onake atũteithĩrĩrie anyitane na ngabana nĩgetha magĩtũteithie. Makajitagwo nyina Grace na nyendagia thoko ya Dagoretti na twĩna thĩna ũmwe nĩ tondũ tũkoragwo gũkũ thoko nĩ tondũ tũtirĩ njĩra ya kumĩra. Ona ũgwati ũngĩũka tũtingĩona gwa kũrĩra. Twanakorwo nĩ ng'ombe tũkehithaga rungu rwa ibanda. Twanakorwo nĩ kĩrĩa ona hũrũtia gasi rĩrĩa kwarĩ na Gen Z na tũndionire nginya gwa kũrĩra. Twendire gũkuĩra gũkũ thoko nĩkĩo nĩ tũrahoya kũheo njĩra. Thema atongoria aitũ moke matũhingũrĩre njĩra. Aya, tukihugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ no mũhaka arĩmi mahĩmbĩrie mĩtaratara ya kĩrĩu ya ũrĩithia wa ng'ombe cia iria itanya-inĩ rĩa kũnyihia mũigana wa iria rĩrĩa riumaga nja ya bũrũri. Riboti ĩno nĩ ya Bernard Waweru. Arĩmi a ng'ombe cia iria bũrũri-inĩ nĩ morĩtio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩithia nĩguo kũnyihia iria rĩrĩa riumaga nja ya bũrũri. Tuliimport kutoka nchi za kigeni lita milioni 45 za maziwa. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arĩmi na bodi ya iria bũrũri-inĩ. Imagine tunategemea ng'ombe ambayo iko Uganda toa maziwa na hiyo maziwa ikuje Kenya ndio mtoto apikiwe chai asubuhi. Lazima tujikakamue. Hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita 1, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 20 na kuendelea mbele. Mahali ambapo tunalimia ng'ombe hiyo space peke yake ni only a quarter of an acre. Na hapo tunatoa karibu lita 1000 kila siku. It is possible. Maafitha a bodi ĩyo matongoretio nĩ Paul Ndung'u nĩ morĩtie arĩmi kũigithia ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kuona thogora wa iria nĩ ũkoretwo
ukoretwo ukiambatira ko sensitize farmers uria mage increase production tondu guku productivity pa cow ririthi riu koguo ni turenda arimi aitu mahote kuongerera iria o ng'ombe irute iria ringi nigetha tukorwo na iria ria kuigana tuhote kuhunia bururi witu iria keri ni turaroraga maundu ma quality koguo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana. Oroho arithia aya ni marendwo kuingira thothaiti-ini niguo kumahotithia kwendia iria riao na thogora mwandanduku. Hamaritwa ni Beth, Director Kenya Dairy Board. Tuge Moro ni kundu kwana korwo na iria ringi kwina history ya gukorwo kwina iria ringi no riu iria ni ria shukire na riu nikio turacokete ground nigetha twaririe murimi wa kawaida tumwire uria kuhota ku upgrade nigetha tuongerere iria thiini wa bururi witu wa Kenya. Undu wa mbere nituramera uhoro wa ku zero graze na njira ya kiriu niturameria maingire thiini wa ikundi nigetha iria ria mahota guthugura wega mundu wa lita 5 mundu wa lita 100 makanyitana nigetha makahota kwendia iria ria ri hamwe na thogora mwega makaheo irio na thire magacoka makariha thutha wa mwisho wa mweri mariho mbeca ciao cia iria twathomithio uria tukuiga ng'ombe citu ona uria tukunyitana ikundi. Handu-ini ha Kameme kayu ka muingi kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Bernard Waweru. Thainyanya ni ukwamukira mohoro mangi njitagwo Dan Wainaina. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ni manyitanire na international NGOs kuria marahe arutwo 50% sponsorship na murutwo arikia mathomo agetherwo attachment na wira muciari hiuka campus iri hakuhi nawe Tarimuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai kana mahorere thimu kuhitukira 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Orugi mukaru ukireherwo ni Indomie. Jetagwo Chef Gathemba the Tea Master na umuthi ndirenda turuge Indomie na ndenda turianirie na minced meat. Wa mbere urabatara ukorwo na minced meat, ukorwo na gitunguru, ukorwo na nyanya na kindu kingi hihi ungienda kuongerera thiini wa nyama yaku na ucoke ni wabatara ukorwo na Indomie bagiti imwe igire kuringana urakirugira andu aigana. Kumania na hau hagira mai wona macamuka ikira Indomie mehe ndagika 3-4 nginya cihie ndukareke ciova cook itigakorwo ihana ngima cirute cikire haria ugucikira nigetha cikorwo cigitatia mai kahora kahora nigetha itikanyitane na itikome. Wariki uguo oya thaburi yaku tinangia gitunguru kimwaki-ini ri reke kihie ikira nyanya koroga nginya ihie riu oya meat yaku mikire umikoroge kahora kahora umihe kahinda nginya ihie wega no ikire gathubu kanini ungienda. Warora wona nyama yaku ni yahea kana minced meat ni yahea riu oya Indomie ri ukurugite mikire thiini wa nyama mikoroge wega nginya ciguane. Wariki uguo riu oya kadania katinangie wega kanyite wega uguo arafu utakirie kwa ubali utakirie kwa ubali ucoke riu userve kana userve uria mwinao uria wendete muikare hau murie kahora mugithikiriria Kameme kayo ka muingi kai mwendaga atia Indomie mautam. Orugi mukaru wareherwo ni Indomie. Cerera ndukerie gukuhiriirie ugure Indomie. Vibe ni mautam. No wende guthomithio utereva ni njorua nigetha nawe utuike njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya. Gukura thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Mogoga na Kamakis. Tuhulire thimo mũthĩ 0707 595 676. Kanochere campus itu ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Kiana ritwa riaku na ndagika 18. Kameme kayo ka muingi Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town Kameme 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku.
wezesha biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara na wamukira asset financing ukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Sherera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Asante. A very good afternoon. Shedeta wega thaa mugwanja ndagika 18 iriza therapeutic Tuesday. I tell you na maundu magakorwo me mega. Muthikabu munene ndagitari Archbishop Wangari tu atutwarite wega muno makiria akae aka Daktari JJ Gitahi. Kabagara nĩ tũhagĩrire na ihenya. Kabagara tũhagĩrire. Yes, twagũthũka harĩa duka-inĩ tugetia mutu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Mutu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũraruga ngima ĩna cama ũkũrene na kĩrĩa wendete. Gũthũka harĩa Mwindi Mweusi, gũthũka harĩa Kafo, gũthũka Jamaa, gũthũka Naivas, Quickmart, ũgũre mutu wa Raha Premium Kabagara. Na ũmenye wambĩtie kuma nuthu kilo, kilo 1, kilo 2, kilo 5 kurigana uria ukwenda. Very good. Bura wa Melissa Dogo kwa rauga nitukumoraga na githeko no ambe anyite na beno ya kuria gugwitwo kwa Jordan in Bishop Michael Wanderi, founder His Grace Prayer Missions Kenya, manyitanĩire na atungatĩri othe a Limuru nĩ maragwĩtĩra kĩũngano kĩnene mũno gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa gĩgakorwo Limuru Bata Stadium. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩa kĩharĩirio na njĩra nene gĩkambĩrĩria mũthenya wa Friday tarĩki 8 nginyagia Sunday tarĩki 10 mweri wa gatano. Kĩũngano gĩkĩ kĩharĩirio nĩ ũndũ wa kũhoera family citũ, matũra maitũ ona bũrũri witũ. Nĩ ũgoka na family yaku, we ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ta ma ndwari na mĩrimũ ĩtahonagwo, irumi na addiction cia mĩthemba yothe, onawe ũtũrĩte na maithori. Kũgoca na gũthathaiya tũgatongorio nĩ Kestin Bogo. Mũthenya wa Friday na Saturday service ikambĩrĩria thaa 3 nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ, naguo Sunday nĩ kwambĩrĩria thaa 6 andũ moima makanitha-inĩ mao. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Right, ni ukuma tuhe namba cia Jordan College. Yes, namba ya Jordan College nĩgetha ũtuĩke ndereba mũkinyanĩru wa ngari na matinga oya namba ĩno 0707 595 676 0707 595 676 kana ũmacerere kũrĩa Jordan Towers Elimu Center kwa Nkrumah Street kũrĩa Thika Town. Well done. Na ni uma tuhe cia Kiambu in a minute. Yes, na Kiambu County kuhitũkĩra governor wao we Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia ene nguru na buroti ni maraheo 100% waiver harĩ interest na doco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya 31st mweri ũyũ tũrĩ wa gatano. Ũguo wĩhĩke ũrĩhe nĩgetha ũkorwo ũkĩheo waiver ĩno nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi. Iria cirĩ kilomita 1.5 kuma barabara-inĩ ya Ngong Kĩbiko gũthiĩ Suswa. Barabara nĩ cia rami na no ndagĩka 10 tu kuma Ngong Town. Macukuru, thibitarĩ, biashara cia ũrĩmi, Ngong Kĩmuka SGR ciothe cirĩ o hau ũrĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 650,000 cash kana wĩigĩrĩre deposit ya 150,000 balance ũrĩkia na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 3 cia rũcinĩ na Saturday nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kũhoro makĩria hũra 0701 931 826 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Royal Square kũrigania na KISM Towers Ngong Road 8th floor left wing. Tashat Investment, turning land into opportunity. 2, 1, this one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest in a Waka Bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM Tila Luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com.
Cukuru nĩ hingĩtwo naguo mwago kahingũrĩrwo. Kengia maitho maku na ngoro ya ciana ciaku mambura-inĩ maya na Star Times. Rĩhĩra subscription yaku ũmũthĩ wambatĩrio bouquet ya igũrũ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Cenjia gwaku gũtuĩke gĩcukĩro gĩa ikeno na Blue on Sea Babies, Playful Giggles on Baby TV na Jim Jam. Gũthoma kũraiguĩka ota mwago meciria-inĩ. Mĩthako ya kwarakara na Batman thĩinĩ wa Tonami na The Powerful Girls on Boeing. Mwago tarathira na SpongeBob's thĩinĩ wa ST Kids na Thrilling Wings na Super Strikers thĩinĩ wa ST Tunes. Erohia subscription yaku ũmũthĩ na ithuĩ tũkwambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ automatically ihinda rĩa mweri mũgima. Download Star Times app wambatĩrie ikeno wĩ handũ ũhũthĩ. Star Times, enjoy digital live. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kugura dawa na mashini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank Kiambu Branch, account 01103715435001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Right, thank you. Tugicokereria ndirenda urumange kabagara very fast. Ni ndirona Phyllis James Jesse he mundu wetie na beo ya Topaz 0703 555 0703 we unakuwa uko sawa. Kabagara waiga atia? Kabagara nĩ twetekanĩria ithuothe mũtu wa ngima wa Kabagara na tũrona mũtu ũngĩ wa Joy Max Maize Meal ũĩkaine mũno ta mwĩvoko. Waingĩra kũrĩa matuka-inĩ utaipata from Joy Millers Limited. Sisi ni Kabagara. Mukatene Broadways. Eni rĩu Broadways makũreheire Broadways Extra Long iria ĩrĩ na slices nyingĩ na koguo ũgakenera mugate ũrĩ na cama ũrĩa ũmwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei ĩrĩ ĩmwe. Broadways Extra Long mugate no ũrĩ ũmwe na wĩna cama uga slices kũingĩha. Aha, na bei no ĩrĩ ĩmwe. Wow, Broadways Extra Long, back to the heart since 1958. Thank you so much. Askofu he handũ hega, askofu mkuu he handũ hega mũno gũtigĩrĩire harĩa ha Adam. Niho tuma na Ngai agĩbanga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na icio nĩ kũringana na ũrĩa we ũrona. Yes. Yes. Kĩniĩ tondũ arĩa mandĩkaga mabuku maya tũthomaga rĩ no andũ magũrĩirio ũndũ thĩinĩ wao. Ona we no wandĩke and philosophy. Ona nĩ no nyandĩke na nĩgetha njoke hau rĩ tondũ mũthĩ ndĩrona nĩ ngũteng'ateng'era tondũ ndĩrenda gũcapture kĩndũ. Nĩ ndĩraririkanio atĩ ona Tomundela tuma na birthday ona mwanake wakwa uria agithumba nĩ githumba rĩ nĩ mwana uria uciaragwo twite mwana wa kure urutete mutumia uria turokite guthembera rĩ father-inĩ ucio wa muciaragwo aku rĩ nĩ githumba ukite guthumba indo ciao cia mwana uria tondũ muthoni wĩ nyũmba rĩu indo iria makorwo makĩenda guthumba eguthumbĩra ithe wa mutumia rĩu tondũ nĩwe ithe rĩ nĩwe ũrĩa othoni rĩu nake umona happy birthday mũthĩ na ndikuririkanaga mundeleva amari mwarume nĩ tũkorwo tũrehatĩke nĩ maũndũ Jesus na tarĩu ũndũ ũrĩa mũnene ũngĩnjũria ndiũ nĩ ya mĩaka igana au ndiũ tondũ ndingĩrikana nĩ mwaka ũrĩkũ Ngai no atũteithirie Ngai no atũthogire nini ũngĩkona mũndũ ũrĩa ũraririkana ndĩ ũretĩtie raini he kaũndũ ũratarĩtwo ongerere kangĩ ndĩrageretie ũndũ ũyũ tari ũcio ũrarĩ wa Muigai na Mansaimo na muthuri ũngĩ tocharagwo no ni ndĩ mwana wa regani ni mwana wao ni DCP ciothe kĩama kĩu kĩao rĩ ndigĩtwara nakĩo nĩ DCP waenda wasiende
wewe mwana waenda wasiende. Sio bara kwa gori. Happy birthday to our darling son. Jijiman. JJ. Tako Jijiman Bazuka. Oya. Ukikamwita Bazuka na kenaga muno. Bazuka. Happy birthday Jijiman Bazuka. All the best. Now he mutumia itoko wapa. Yes. Na kenedi mugoshaga Ngai ni undu wake. Tumaga moko makwa mageme na mathaga. Right. Kuma metuko mothe. By the way ndagura indo ta ici. Oh nice. She's a great woman. Yes. Mwathani amurathime. Ndona andu igana no to murona mahinda makwa ti maingi. Yes. Ni mukungiriria gathumu-ini na andu akure gwitwo Tetu Nyeri, Gatito Nyeri. Mwiterere tu na Wambui wa he Suzi ni kamugeithie nyothe na Njogu wa Kani. Nginya Soro wa Ibogozi mukageithio rucio. Na muthuri wake mugutuke gucianjira atiriri. Te no ndo andu comane kwa nyama cia tumia ni cia nyiha ri. Nyongerere ingite kuririkanite. Ni gwetete honge na higo na ngerima. Ongerera wei. Ajira icio ni njiganu. Mutugire. Mutugire. Toro tuko nyumba. Jesus. Tuogera roke. Wei. Nende kuonia rai ya kodoro woni. Yo. Imagine cio mogero. Nende kwira hindi tuli korona we handu athuri matakujigua ngwire muhego ongeniki. Nenga kwira ndeto icio. Nika kweherera. Yes. Now he mundu ngauga atiriri ndugacoke kwira wa kirumba ndeto icio behind the tent behind the camera maundu mano matuteithagia maraiga ate wa kirumba is ours ati sawa our business ate ndeto ciothe cikaigirwo metha iguru tikuigwa na kuu thutha na mimi nanika kamera atiriri ndangimera maria twaragia nawe tondu wewe tunafanyanga business na niliji tumaterere Ngai ni anyita mundu riu ni njega riu twire home stretch ya 31 minutes ni ndadvice kurekaga andu mwanyone kihara nigetha makona tigia kwenja ni undu wa kwenda kuhitha miaka atire miaka ingihitha to ndirenda kuoyo jeci kana national youth service ngihitha miaka ngandiko kana jethroki kidagatami ona ndanyita kidagata ucito kwa gata kana play group riu ri yes wadi maizorute kyo ndaruta riu ndigwa rohora njira toa iyo tone wewe mzee usifishe weakness na ni weakness legit na ni weakness legit umari riu tugathoma ri ajira ino neto ino gathira September ene ikaraga tondu riu riu no njikagire show ino tutari nawe ndi mucie tondu ona nginya ndagitari na niwe timutheki muno ri ni mundu America a bit silent you make him laugh and you get polished ni akumenyera rira eni ati we wikaire ugo rira roho ni urakwariria no gagatiriri gitumi kia muthoni aciarwo ni mundu ri na ciika ici Ngai athondeka ri in my understanding yours, yes. Not in a book, not in the Bible. No. Nini gwiciria is a philosopher. Yes. Niki gitumite Ngai aombe mundu rume angikorwo na ciega cio ciari atabangite muka koguo hau ni hegukuonia hatiari na hatire intention mathina ma mundu rume malonire nesiri no mutumia okira tondu Ngai akiaria nao aruto rofaru-ini na kamete matuni ambite kururu atiriri ni tumbe andu kana ni tumbe mundu uhanaine na ithui akiomba hana tao na tondu matire sex organs then this person was to be like God. God cannot be associated with sexuality. Na hatire handu manyitanaga na horo ucio. God is not a partner in this what we do. Kuhikania side shiki, kubwa, dashi cia gitanda, whatever. Ayame ndege ciga ciao, Ngai tu atimu hio. Na tikuga ndari nao. Ni amoyo they are all accountable. Tondu ifuku-ini ria kera register ni ari na ithabu ria andu aria thiombie, na ni uria twikaga. Aya, agicoka tuongerera kindu ukiongerera mundu rumio kindu hakiri roraga mugunda uyu ukithoma thina Genesis chapter 12 verse 15 no chapter 2 verse 15 yugaga ati thiurute wira mugunda ucio no ikaragie that was the fundamental
term of reference, right, as we tukiandikwa maira tukiragwo the fundamental term of reference ni atiroraga mugunda ni nyamaro ya ngoro yake ri yatuma papa uria wituraga iguru muno ona ni ndi mungai ri ni njikurukaga kuona Adamu it is written ni maragia nake na gathie ngai akiona mundu uria ri ni ndimutigaga kara agatuika down no ndire kuwe mukenu na Biblia ugati okaga mahinda mario wari githwa kana amini rikihorera mahwaini nona hato inukagia mburi igakoma rika hetagwo meraho meraho kuma thaa mugwanja mburi na ng'ombe ni ciakomaga ndire ndakinya hau na hau hanyurire icua ri nukuna kuria ng'ombe iria ithagio mathaa mau ni ikomaga camping shoes yes thaa icio nicio Ngai aroka oka makaria na Adamu the man goes back to factory settings. Stress. Withikira. I think it is not written. I am thinking as a philosopher. Ngai agikaitha buri atiriri. Nini ngoikoroka tugaikaraga nake. Tondu kuo no yagikenaga. Uguo ni kuga iguru rithame tondu county ya Kiambu yathamirio Thika iguka Kiambu. Kana turute Kiambu county tumitware Thika. Tondu ndoka ni arakena. Kana county ya Murang'a reho keno. Ndathi agethika. Can you shift state house? Tomisho ndegegi tori tuna muthe isha very tena ona kana our brother our senior brother our head of state our kingpin mudogo to mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndari no hotu kumethamia no tekirio kuo every undu rogi ishaweri kana kuria guothe akoragwo ona tha icio president ule twina wega guku nginya gwake sugo itha ici gate ni kuna GSC kuna power yake tondu ndangithe kuo agaikarage so God what did esiririe gutua mundu rome mundu atia ngumuthondekera ki mundu ungi ucio ndahana na ithui ahana take na nikio Ngai aregire gucoka tiri-ini if you have not known know it from me Ngai ndangire mu ni kumba na thaa ici no akiumbaga no ni augire uyu ngumba ngiri ndi gucoka tiri-ini ngumuruta mundu-ini uyu tondu ti muhianiro wakwa ndiromba ni muhianiro wa murume nikio Korini thugaga atiriri mundu rume niwe mutwe na niwe mutwe wa mutumia tore Kristo mutwe wa kanitha. That is a comparison, that is the sitagata, what do you call it, metaphorical. Iria cikinyitithanio ndu ucio I think it is in metaphorical. Now Ngai akinyita mutumia na tondu mutumia ageire hinya muingi kwi mundu rumeri no wiyurie niki ni tondu okire hana hinya wa kumba already Ngai ni atua mundu rume ori kare wika ni gukorwo na thina reke ithondeke macini iri ithondekaga ciana nikio rume watutohaga nda we will never be pregnant however sexually may be attacked on demand any sexual harassment cannot make us pregnant at all costs. In Asia or Taiwan. From North to Alaska. From Russia to Ukraine. Yes. From US. Guturudogo gihatekeka. Gaina higogu. Yes. Right. Atinye mutigeko no uyu ndarehe tondu nuranyonire wina kihari no kenire ndokari he hinyonge ndekire thina mutumia ni ukena hinya otani ugu ndindi Ngai njokaga mugunda ugatorio ni nie riu ndakurehera kindu giguka tani iyo niyo power ya godliness iria niro mutumia. That's the power of woman. And let me tell you, however bad you may be, however bad you may be talked about, however bad it will be said about, wa mutumia ndari higo agacoka kunyihia hinya wa Ngai thiini wake. God cannot let a woman be diminished. No. That's God. Can you imagine? God is creativity. God is creation. Now gatiriri ndumbe mundu hana tani ona kwina thina auga nie ndiguthi reke ndume assistant president witu tanu president wa guku ndaiwe Samari guku neighbor guku huragwo hi maguru pupu wetagwo Tanzania na Tanzania ndakathina Somalia tikwega tiagazi turiguana nao wega matiga gutwihia na mamuthi turite na baruni matahura ahuritwo matikahura muthuri ucio ni mo mahoma ahingurerwo raino mara aca tigani ni nyuĩ ka muthuri ucio ke muthuri ucio arũkie wĩra wake ayona thayo awotogania inoge endo ni ngoretwo na mĩrimũ ya hahu nĩũrĩa tũkoraga mũndũ ndekora mũbishop tani ũtarĩ hahu mũndũ ũragia Ngai rũcio nĩ Sunday ngamakora mawaingĩra ũguo ona no maroka ũkariũka ũkĩra kuga kila Mungu lesife hinya cokaga maihũra gutokete mundu akoragwo kirorwo
Ndereba matatu nguru thaa ici etoro igĩrĩire magũrũ gĩtĩito ĩkuua hĩndĩ ya overflow ĩkuua kĩroko rĩa kwĩna kwaura rĩu nĩ ĩkũkorwo wĩra no thaa ici nĩ nganya irakuua magũrũ ma ndereba me hau nginya mũhũyũ hao guo mũndũ aikaraga hau itũ tũirio guo tũikaraga ũguo kahunjia atia Kagamba unaona nguvu za Bwana. No ndo akagoro nina hujia ngoraga marogi ewiki hadraga speaker. Gihare komasio Kenya Kenicom hauthe. Okora mako kete Paulo akaongea ngamuraga ngai mundu witu. Ruinuke muthuri. Ruinuke ne twageririo tukwiririe ko. Ndio ndakwera nini ngomete thibitari wiki igire ngithĩnjwo nĩ poison. I was just poisoned. Wow. Na nĩkwendera kandu kanitha tondu ndĩrona rĩrĩa tũrũmire nawe. Ngari yaku. Yes. I think your driver was behind me. Yes, korea mathiko-inĩ. Security rĩa marĩho makĩhingũrĩra. Ngĩmera ngari o thutha rĩ nĩ habibi top. Agĩũka gũkũhingũrĩra. You hugged me. Yes. Hau hakĩamba hakĩandĩkwo. They almost romanced. Almost romanced. Andũ metwo content creators mangĩtwaga no makue nĩ kũhũta. Ngai na tũtũri na marĩtwa manene na mambatai mũndũ andĩka kaũndũ gaku makagĩa views. Andũ marĩkire atĩa? Ate they almost romance. Kai like ukona messages papa. Yani wewe kenagira Ngai ate muona wajika yoguo. The content kuri andũ mararĩra rĩtwa JJ rĩu riki. Bata nĩ andĩka kaũndũ gakwa na tware kabisa. Ona kaũndũ gatarĩ gakwa. Ona no ekarango ekĩra hau igũrũ andĩke atĩrĩrĩ. Kĩongũngwa na kĩnjimuti kĩminja maĩ kĩhuria tĩri kuonekana mathiko-inĩ JJ makĩu giki tu iyo ĩgũthomwo nĩ andũ magĩikanagĩria link kana wekĩrwo akĩrumbo gwandĩkwo atĩ kĩongũngwa gĩcanjama kĩnene kumbũranio ũhoro nĩ wĩgiĩ wa kĩrumba na hatarĩ gĩcanja ona mothe magitha kĩroko gũtirĩ gĩcanjama ona kĩmwe nĩ rĩtwa rĩu rĩkũrĩa wa kĩrumba nĩ Ngari TV na nĩ wega mũno na nĩ njugaga nĩ wega tondũ ko tũtirĩ ho mangĩandĩkaga ciao na nĩ Ngai watũtuire nĩ moke if my bullet can fit your gun use them use them just load and cock and fire they cannot change me just do rĩu rĩ twaika ikũrũka nawe rĩ Iraenda kioko giki tutigathika atingitikira tutigia kigu na ndatiga no roci ke joke ari tu by the way tuma he mutumia uyu he mwathani turone nago matukuma kuna ni okoro tu tuma ha mutumia wikite atia tumishumana thina ũrĩkũ akĩgĩa mwana nĩ Ngai mutumia ũyũ rĩ ndamũria ũguo nĩgetha mũnjĩre nĩkĩ gĩatũma Ngai oe ũnene wake ũguo ũcio aneaga mũndũ toguo ndakwĩra atĩ kuma thĩ ũguo ngari-inĩ wĩ mũthoni wa ikũrũka security cia tũrũmĩrĩra nawe andũ aya matarĩ mona maũndũ maingĩ rĩ na matiũĩ hinya ũrĩa ũkoragwo wĩtagwo greatness tibia kana thabu greatness ona tuko president kana gito greatness greatness should be protected mundu mwakiandika atiriri riu aya ri ni security yake no cio ni bishop security ciake na ni hokete Ngai aya nawe ri wina personal ID uria waku akabeti makiona rume kuga hai gia mumemera kile security ona tawo ona na muiritu thutha wake ngirora analysis icio ngiona people don't understand the greatness tondu thuiri ahicimwe kira makuagirwo ri ni mbia citu ni wira witu no nene witu neguo ahunjia maturagio ni nene witu nithu mahoyage nithu mekagira magokona we go through dangers ona ritu inene nginya rĩa mumemera kiwe na ritu guo ri andu gukuraga ni aingi ni ndakomire thibitari ni poison na ngakuonia ore mwetu kia burodi na arĩa mekirwo guo ndĩmoĩ na marĩkũ maya na nĩngera gaka kwa kira no rĩũria senator nĩagaga kwĩ ũhoro na niĩ ndonete gũthiĩ tu piu na ũrĩa wanjĩkire guo na rĩu no araigua ndamũgweta na ndigwetaga na ndikagweta no nawe ũmenye gũkũ thĩno gwĩ kĩrumi no garuboko mwikara mukimathaka no kerumi na mũgiro mwaga kũnjigua mũcokerere Ngai no I was somebody teach na nikule turaria now I was saying mundu urauga tureko guo nikiri no ndimurifa etha ici news ni na YouTube arore pastor wa PCA urororagirwo
na ragiro kanitha kanitha hatire kindu kiraborirwo kanitha nduri security nduri muthigari ndari security ndari gaida ndari ki owe kuragwo na hatire kindu gya na mutungatirire na ne hoyaga ngai ngi mura arakioragirwo uri na security ni muhunjia we nduki kure mirango gwaku to muhono ku ufungaga uhingaga nyumba niki na muhono ku na hoyaga ngai uri ona withambaga niki na ngai wa guthambie wahikanie na kendo guthukira muraiko muhiki aria theru tikitagie igiko wenda kwandika na thigari tikaguka sinichunge wewe hakinya ta handu riu tugucokanania ndugu iyo maiguaga utigothie guo ninge nimokete muno andu aya muthuri akingeo tabuga ndakiuragwo thigari kanithari kono ni uranyitite uria kuri tha ici ri gutiri mundu rugama mbere andu gutungata tiga mumemereke tiga muhunjia nginya mundu ikabiacara gake atiriri popu nonaga haria acomoragirwo ona no mukuhiririe ndakoragwo karimaine keiretu kengere tiga uyu reo tiga ucio ngi urariho aka ucio urariho ni kuri karangire ni uyu fragile papa fragile ri itete kurukirwo ni keiretu muthenya umwe kamumunya kikaruta nginya thi kigerete iguru wa thigari ikire tutaicho gikaruta thi pupu na manyana ke popu ni na makagia kia guthukirwo ni ndio kasi ndio kana ragira ko FBI kana DCI so DCI ni cia guku FBI kana we no wa Roma yakwa arugirwo ni mathigari maya marakirite popu ri makenda kumuthondeka popu akiuga thou shall not kill forgiven you shall be forgiven masire ngite popu riu geria undugire mwero karuto kwa nyambura teri no achoka teri ni akoma ngikogwira ikimeko kanyaga bado anapumua kama ni ndio korona moko ndakurugira rugira pop only so na wetha nyingi na andu mane marangeo ona ndadira muthuri ucio biu kiuga hey is that kind you know that greatness can you imagine who is pope ugishire no imagine yes gutiri present ungi wana we aya ngimathanaga kwao uyu the world yes cyo mundu munene muno eigiraga guo nginya gacinde no gatingigwo mundu muiganu kureka ndawa itikenderio ndu ndikandika handu karekwo yes ona tigane weri ciana cingikenjetie guciarithio na mibira ati gwathii ukarutwo mbegu ungiakarutwo mbegu ciana iciarithagio na mibira na waregire na ciote ko improvisation something tubes he mburi mathondekete na mathondeka guthondeka andu mahana nyamu icio matari na jeans matari na andu macoka manio micingati marwage bara ni popure wari kwe thinki ni wa gatatu waregire yo wari ko John Paul watatu kana we hihi thutha ndiwe history wega but he did it dawa ikinya ona nyamuno murigo ya covid ikagatuka ni yaga ni onekana gwathiiri ni popu yes mundu tuciarugirwo ni kiiritu agikomere ugikomera thi ona kama komera president Kenyatta tugoge komeire Kenya umewaria nchi wikiro komera bururi ukomera yes dona niko kirogiro na president ito komera hari wirigite kurogomera president Ruto na goko kwa waria donde muthigari agera goko iguru tahongo akigwana ake kuri akienda nindi muthigari yako na turamugoyo mothe ni romurathima nindi tono ugu na ni mundu munene na arugira na mundu ucio ndari muru no ndore me muceneneko tindaga to ne rugama ne arugama MCA tucukera kuhituka security ya munene thia mwariria kiaragia agoirwo nake nake muthamaki wito nake ne ari na kaupopu muthenya ucio ndavegire ugu ndamukorete ngatia atari zebu ndakori hezebu akiuga wacha pole tu nitaongea naye pole tu akaya hapo tu nitaongea naye ndo ni mutwara tware na hagu uguo hari ari iria na ndo amerekie mamuri ni kia kwenda garagia kihumaga nilikuwa niongee agikogwe mugeithie so ciati ari ngeithi sio salamu sio ya kuagete thuria cia mugongo wake no I was saying yes gitumi kia ugiteri uria ugitagirwo munene ri ni the greatness that is in you greatness ino ni ndenda kori ngerehetwo rugano tu it is just establishing the to have the continuity rapport yes now yes because I want to keep my rapport to my listeners yes
mutumia o wothe ri ciothe ciathi na unjigue muno nitite mutumia muno ungigathikiria andu harario horo wa mutumia ungithia America na mabũrũri ma Europe ni kugago hingo ciothe ati kindu kia mbere ni mwana gia keri ni mutumia ya gatatu ni ngui muthuri no akana riu ono ngira ndagitari Apollo haha andu arĩa mekũririma mũririkanaga nĩ tondũ ona nĩtwenda kũigua haha nginya tũigua tũkũhutio ngoro kĩaria ũhoro wa mĩaka ĩrĩ kuma mutumia akĩamũtigĩra ciana ithatũ and this man has kept strong and this man is one of my people who do much research for me even rimwe mena Dr. Gachunji na Dr. Ibrahim ya KU makindehera maratathi ma research ciao no icire de munene wa thukuru yao ta dean of studies tondu ndetia mundu taru henya muturatuiria nitukumireha hagasti ndito muno twinake na riu ni manduragiria maundu no tarora muthuri ucio gitio kire tumuhete tondu mu America ukaga turora ni akadeha heo no haha no hena ho acoka America ni muhituke ni ngui ngui namba 3 kana namba 2 mutumia namba 2 kana niko namba 1 ngui mwana ngui ukigutha ngui handu ukikora mundu mena ngui handu we muraka rugutha mundu rume kujia ngui ni okuo raya no mutumia yitwa hawe mutumia ta weciria horo wa guku gwitu ona gukiario na rira kurerwo kwate akwiragwo ati atumia na ciana ndegura hende mudio ni munene uri kuraragia horo wa kundu na guku mwingi kurarwa go something na guku mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndegura mauga ati nundu wa atumia na ciana kandu serikali chua kuangalia mambo zetu juu ya watoto na wamama. Imagine mundu wenda leo you know this is not about politics. No, it's about God. Godly. It is godly. Wow. Gaya heire mundu merimaga wiro no ikaragie na mundu motho turutaga wira mama mahitia makutu manene muno you cannot be waking up and going to bed without having done anything or achieved anything. Please we also tutigagira rema kwite no mundu mwoyo negirire kurego good night utukotu no arama kwite mothari maheke huru kwa kitathiraga na mahorere ukirini ucio no ya twiho ata sava ona tuli rumereta sava ketuhuru ne borithi ketuhuru ne rumenzetu tuhuru ne atumia itu todugurugo hira na kimutumia wothe heri ni amenyage ni protected from above agitiritwo wonaga anene makigitirwo no riko gweterega atumia akamenyereirwo niki aramunyere tigatira kuona neguo kaherithio wakiri makahure yani akiragira ni mathigari mau na matiari maitu ithui tokore maiketwo hau tungiingatire wecio toigwete tuona ithui ndakuna mheshimiwa Kenya Kariuki ari Minister of Vocational Training Kenya hende ya Moi aguire ari gite kembere na ndi thutha na muthigari wake ari thutha na turakora faraja hende kwari hende ya Moi kwari kwega muno ngari na federal ndahitukaga Nyambo road block no nginya ngiagucirio no githiru kithe federal Kenya Nyambo ona me kururaga yau athigari aya kaingiri kuna mutu kona bendera toa hiyo situhiki athie na muheage giteo na mundu mukuo mwana kibikari yake ibeo ya mwiri ki mundu cio thina thayo mwana muhahura niki hituka Nyambo nathi matuini athi guturana kou na hindo ithio andu agatharakire tugire tumorwa-ini wa iminiro mwathani uthare muoyo wake na iminiro rimwetereire rimuru rekire taro ndibro tiritatheka na nwana biu ni ngari ikuite mwire kana kururite Kanyamũ kau na nuruga ibu ngari hiyo na muna twaraga hii mwiri wathi mwetoa wathi mutarundisha lini kare mwire ni kihato timahoya magacokia ri thigari ona cio rimuririo rimu Suri kiti cia kuragia nginya makwirirwo na watu wanaria ta imagine hende mathiko mangaruia mama mu angaruia atumia agwa kanitha othe dibora ciothe arukamitio handu na munaenda wapi na kwa nini nyote munaria na ni pakoti kulia ni kuiba tunaiba wale munaimba tunaenda mazishi ya nani hiyo mutarundi lini ni arodi mathiko kurararo ashaki ukakarie kurwo namba bathi ta inyana cia mathiko cigikorwo namba ingingiragio na ifasana ba plate nani haria ndari ngicoko ni umundu ngicoko ni umundu ndi na ikuru ngitamburukia guoko gwakwa kuri na hinya ngiariria mutumia ari hau wetagwo Wangari MP wagirigiri na ari heci mwingi muno na ngirucu wagirigiri andu aya marekoguo ni kindu kimere guthathi ko marokwoi kana korwo mekunyita ngari cia thikani magire nginya ya mwiri cithi magithikane na kou ngweci Wangari kiroro cio ni ahurirwo thimu igiri ayuka kehera ke Bishop uco ko ni thayo ngari ni ciukite ni ciarekio
ngemere mama mi manga kagera hau kwaja hende tothia gutora ndoka thire ugite ndakora thigari cio hau cio othe gutire gutira mathiko mau tuguthina othe akomuri wathi kurio turianire kama ningakuta hapo tu hapana tukasumbuana na wao maundu magekiri common sense ate anarudi lini mnaberega wapi mwili itarudi lini mwili itarudi Moera ni stress. Niko ahoro ni ashababu. Ngaricio? Ni guaya, ni stress. Na kuhinyiririo kimuhuko. Ni cia hinyiririo muno orete. Kyo muire ile ya ginya ng'ombe na guku gwanyu. Ona gokwira tena cito gwitu mucine ne thigari ni cio nyingi ako ko muci murathime ne thigari na thigari ne gwitu kwa jaje cini thikagiriria cio ino ne cio ka mucikaja tunasikia vile na tuombe aga mzee na ne jesi nyingi sio ndimeraga na nyinyi mususubua watu na huko abatia kugiatu seriketa goga kwa ina misika nyingi ne cio kana kirori au gamona na mnasubua watu bado kija wewe kazi ya polisi sisi polisi dia kora na katigani wa jesi na polisi bado nyinyi Pascal tiega maikanagerio guo yeje mimi safi hiyo kazi ya polisi sisi ni jeshi kiligo ngori mateaga ana nenyi no mwe kanitha ni tofauti wewe kamawe ni mbaya Ole nega gutire rotale stress ya inyo hanini gutire rotale stress I understand them I understand them nakorogota shimba na mageragirira tia gas ine icio ne marutaga maitirowe na gutire ngari ya maiti hari handa karagia riu Kenya ni hau maragio ngari ya borithi ari no radi cruise no mathi nayo kuruta mundu eitire mundu mufuthu mieri ena tamanya maikara kana kena hau na kiongo gikoro gi sawa na mathenge na meri ciongo ni ciarohire na muruke arora goguo akuna kwa gichandro gujuruga kona tari kure rale kona nini unakura kama rafada si kukura ni kushana nyora oh nilikuwa naona kama ni kukura mundu atidaki ona kiba depression kama ni kwa meme yuraga na matiri mushara na matiri mushara okay siketo maiguere tha lekede mahekeregero kia tiriri 2084 nenga kro the president nenga marwa 2084 na ginyandwa kameme na nyini tatenga uri agore expressway ginya kameme theini tatenga itenki hapa by 2086 mwaka wa 2086 Gatorera express ayo ngira guku ugokagira na mugithi 2086 wow neuri kekutware ha tondu umuthe ni tukinyagiro twakinya ngo borithi na atumia umuthe no ugenetie tondu kiria ina very dull day I know we spoke kandirarega nawe but I know mama makodo na gucia I think I would be so downright this na ni ungigerete ngero igire ithatu ingirahura ngari mwaki ndorete South Sea ndingĩamba gwĩka ũndũ mũnene no maũndũ marĩa mangĩngorire reke ngwĩre rĩu ngiuma ũngĩ ũikĩte kũndora it is well na ti kũndora ũndũ ũngĩ nĩ kũrora kana maĩ nĩ marathi na thakame hamwe kũnja gwĩcira kana mwĩrĩ nĩ ũgũkinya kwa Nyambura kana ũigwo kũu arabatie umaci reke ngwĩre we are happy protection here God is faithful yes kũinũka ũmũthĩ ndĩkĩingĩra gatumia atĩrĩ na ndagĩka ithano ndagĩka ithano wengine nĩ magathoma wĩna mudi mwega gũkĩra ũcio ndĩnjobiara ndĩ mwegega kĩokire kwĩruta mathata na atumia atumia rĩu nĩho ndio kũnja ndũigua mũno ũrĩa wacoka mwena mwega nĩ tacoka hau atĩ mũndũ merĩ ngũria ndombĩtwo na ciĩga icio nĩ arĩ nacio hihi no manifestation yacio nĩ rĩrĩa Ngai enda gũciaranwo nake mũtumia mũmbĩre wake agĩũka miujiza na nĩgetha wĩtĩkie nĩ Ngai rĩ ta mũndũ tũragia nawe rĩrĩa tene rĩ twĩna mũndũ wetagwo Wanjikũ wa Njũgũna rĩ taugaga andũ makome ciana ikome nĩgetha twarie ndeto icio kana imagine arĩa meragwo ciana nĩ komenea nĩ agathemba rĩu nĩ ithuĩ by the way nĩ ithuĩ mwara makomaga nĩwe twĩna nĩ ithuĩ arĩa ndakomaga nĩ ithuĩ rĩu tũrauga atĩrĩrĩ tũrenda kũigua rĩu tũraciara atĩa yani inyuĩ nĩ ithuĩ rĩu na Teresa gatiarĩho arĩ kamira yani inyuĩ nĩ mũrago mũkome ciana ikome atĩ nĩ andũ a JJ Gĩthai Wanjikũ wa Njũgũna nĩ glory be to God atukuzwe Mungu aliyeniajirika haleluya atukuzwe huyo Bwana aliyeniajirika amen etagwo hutia mu can you imagine uramuhutiria hayo ng'enda-inĩ yes na ndĩrahutiria ngauga atĩrĩrĩ
mundu uyu gwitwo mutumia ri umenye Ngai na njira ciake riria tuire kumba ri ndahutherire tiri tondu ti muhiano wake agiatha ahiana mundurume aratua mutumia muhiano wa mundurume tiga ni equation ya thukirio thino ikigia bara nyingi na bara ikoraga arume kuri gwatumia na ciana meherio mahitho arume maumire ona bibilia-ini ona tene guku no ku ciana iroragirwo by the way no ri rimwe bara ya rukoragwo ya arume ona kuria kurarwo Irani ni arume orage ona ciana ni arume orage evacuate the kids and the mothers na you know even in the mau if I am to be asked kono juri ngiuga moragwo othe othe tondu riri ni uruguthuke equation tadu ingikura 10 gaira igiri 10 ciringi 10 gaira andu eri ithano o mundu ki ithano 10 iria ri ici ithano ciatigara ri gaira andu eri 2.5 ni maiganana aca he mwena nyingi hena ure ena ithano haya oya fa ici ugaira andu atano imwe oya andu eri ciringi igiri ugaira andu atatu he mwokwaga yes uguo niguo guthiaga riria generation ine teno ya rika ria Sweet Master ni kuragwo arume 1,000 umenye he micie 1,000 yakwa haria thuri 1,000 maikro kabere-ini na twana twimire yao ciana iria ikwitwo nacio ni arume ona thiga njugaga ya mora kana gona Al-Shabaab na mikorari magaba gukana kinyamo kiria gya kuinhabit makaruta mundurume hinya wake ukareho thibitari ukaigwo ndakana githinekanio uguo serious twe America ni mekaga uguo akamaga ngika accident ri na maukora ni aria ri ni mekuria na makira number plate number ya America ni yugaga ndeto cia mundu cio othe wina ni mekuona mutumia ni ekurio muthuri waku ndeho nai ni urenda kamwana kana undu ungi ori watana berafu-ini ri athuri mekuruta murigo wothe no park ambulance cikoragwo hau na manda mwathi igirwo rira kenda kana na murume ekuite miaka 10 ndagetukania tona tu no tuithio mwana tutano murigo igagwo ro uguo guko gwito murigo thine kana o hau va no akanju witagirwo thimu ihuragirwo mundu gwitwo Sakaja takaza hii vitu imetapakaa kwa barabara chukua hii mizigo hata mathigari cia kanju ta inya na gloves America hina Germany ni nduria rizo wa Germany na Faranja na UK ni mekaga uguo no riu ri kira ni ngiuga ri Pepe no ada kera muno haria rumara inyiririo anajo rega matungurumanio ti andu wega matonya maretio muno andu ameta warume kuria kinya higo cianyu orege higo wewe oje no ndakaretio muno mara kindu kana to kuno akibanguri ai andu acio ni mathinekanio ni era ni nguga muragwo inyuothe tondu riu ri mwatiko hana Tracy na iretu athakata we na kairetu kaka gaitu ri arume 1,000 meiri mari tiga kuhika cimbego mukarutako cio ni gwati munene muno riu haha thiaga thina muno ntukaria nawe tuoka haha tuna 0 minutes uthi uthome atinini anthropology uri ku understand ungithoma literature yayo kidogo tu ni tukaria mo no ni gwenda kwira atiriri 0 minute ni mutumia uyu menyagirirwo nigetha akua kwiragwo ni gukwaga guciarwo no mundu miakua kuona gutiri thina niki tondu aheani a mbegu matiri mihaka no mutumia ni memenyagirira muno kuonaga mutumia ndagirirwo gukua nigetha rurire rutikanore riu rurire rurukora ri rugakorwo cirithitirwo mu Mathai ni Mujaruo ni Muthungu ni Muhibirania Muyunani Musadukai na Bangladesh na Muhibirania othe ucio ne mutumia ne kugia ciana no mundu miakuhoro cio no wathira akwa ni wora now the problem is atumia mangiaka kumenya ati haha turi bate ndeta iguru na ndeta thi no nyambire kuregera karaidi ka mbere na ntuma tuthome kungi tha citu cia thie ati iguru na thi ritwikeira ati ndakuigire haha uciarage ndakuigire haha we muthuri uheanage mbegu no rute wira you work and watch Number 3, mutumia nawe you be a mother. Na nigetha nguonie ndakumba we uhana tani. Ni ndobire mundu na ngimugia irio ariaga matunda na kingihanda mugunda. Na we mutumia tondu ndagutua mumbi uciregere twana mundu medombaga kana. Arikia kuita mbegu ciake. Ahanda mugunda ucio mbegu ciake. Ithondeka guru mwiri-ini wa mutumia. Mai ma mutumia, irio cia mutumia, mukonyo wa mutumia, rera ria mutumia. Na gacoka Ngai akera mutumia atiri na nigetha umenye we Ngai ona kana kau niwe kariongaga
Wow, that's so powerful. Ni ndobire na ngĩmba mĩgũnda mathabibũ mũrĩage na wega kawomba tondu ndi ngai nĩguo ndekire ũrĩa ndobire ndamũheire irio na mũgũnda wakwa nawe ndekũhe nginya irio ũrĩa we womba nginya irio mũheage no tuĩke kĩũrĩro kĩa mwana tarũ harĩ ni tuma na sanitary ũrĩa tuma nake nginya arenda gũikara he nyina tondu hau no warĩ you see you feel the na wona mũndũrũme tau tũrarĩ mathiko ma mwaura woneke ehutĩtio mũno nĩ mamu wao you see wona niĩ maitũ ndĩrokathi kũndiga mĩaka ta ĩrĩ nenda kũgũrũka na ndakorwo ndĩ mũndũ gereire ũruo-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno mwathani aromathũra mwathani aromekĩrĩra tuge atĩa matigere ngai mwathani aromarathima na ngirie makona ũru na nĩguo nyendaga gũkorana tondũ nona kũrĩ andũ arugu kũthĩ tondũ mwathani aromathũra gathemba geko Uso tu kanitha witu. This is not a priesthoodian. No. In our church you don't curse. Ya maradhime. You don't curse. Priest don't curse. Yes. Ndukigena kana gakwejo kuga turume mera maradhimo. Maradhimo. Ndukimera mana ore ma okumia. Mwa okumia. Ndangituika pofu. Uni mukadhek. Unaiga toka nira. Era faga. Uni mwagirikani neto kuigata. Rĩu nĩgetha conclude ndaiya ndaika ithatũ cia mohoro 0 minutes nguga atĩrĩrĩ right ũmbi ũrĩa tũgũthiĩ na mbere kwaria my conclusion is tondũ Ngai nĩeta thĩ na igũrũ ituĩke ira ũndũ ũmwe nĩ kuga na nĩ ngũkũne for example ngenda gũkwĩra ndakũigire thĩ na ngiga igũrũ wĩ haha right for the camera wĩ haha rĩu kuma haha rĩ nĩ ũrĩtũnganaga na kĩrumi kana kĩrathimo nĩ ũgũciara kana wage na ũrage kana uragwo kana wage kũragana na Ngai acoka kauga wega muno maatho-inĩ mau atũrekereria andũ na matiga gũthumbũra Ngai muno everything was done nona katiba ya Kenya ndĩagĩrĩire kwandĩkwo maũndũ macio Ngai nĩaugĩte korwo nĩ president gũkũ kana ingĩgatuĩka nginya ona nduĩke Anthony General makaga andũ matoĩ kwĩgĩta Anthony General ĩkiuga mũndũ arũgamĩte kauga Anthony General Anthony General ingĩtuĩka no kweheria watho ũyũ tondũ nona mawatho 10 ma Ngai is a whole book of constitution ni constitution ya jiri nyingi haha betie ndukanoragane katiba ya Kenya ne ugite ndukanoragane don't kill no twirwo ni jaji umuragani ukoragwo akauga na thino ikauga ndukanatharanie na thino atirire ndukanatharanie Ngai tumwore aragitira kana muka kana sister yake kana nyina niwe constitution ni wera kafa Ngai ugite ndikanatharanie ciana ciake rire tu thaka muno niwe wathiwe koguo ndauna hau murimu no kigwa ndawa Ngai ndakorwo athamire tene agĩtigĩra Hawa aciarage na Adamu acoka gĩikũrũ kĩa mandĩko make kĩmanengera Musa kuma gĩtũma mũriũ Jesu na nabii hatirĩ andũ moratinda mũkiuga ndukanatunyane mũkawene ndukaneririe mũkawene ibuku rĩa thimo rĩkauga mũkawa mũndũ ũcio ũkomire nake rĩ angĩkamenya rĩrĩa agoka ndagakũiguĩra tha amwe agatua cira waku na ũiru menya hau nĩ ũgũkua koguo ũratonya Bible nĩ yugĩtwo rĩngĩ wahũrĩrwo kĩboi kĩa mũgongo kũu kana uno kũgũrwo nta rimbo yakware ũcio nĩ ũhoro waku hau kĩenda kugatia thogu na nyũkwa Ngai ndarĩ nyina kana ithe atatagĩra nĩ nyũkwa na thoguo na nĩamanĩire kĩrathimo nĩ ngũthi ngĩkunĩrie message-inĩ ĩno indo iria ciothe twendaga ciana irĩa arĩa responsible kĩrathimo kĩa mũciari gĩtingiuma kwĩ mũhunjia kĩa mũhunjia gĩtingiuma kwĩ mũhĩtũki tũthiĩ hau kĩanda akauga ndũkanaiye akamenya kwĩ borithi kũrathwo taĩri na mahiga ndũkanaiye tigwa kĩorenda ũiye kwanza ndũngĩiya tamenya tũgathoma nawe gatiba ĩyo ona mawakiri marĩa wĩtaga those our fellow learned guys ta nĩ ũrĩmoria gatiba makũitabũrĩre na Bible it is all in the Bible kũrũ ndũ nĩ mateire mandĩko mau na mĩoyo yamo ũrĩa tukaga tributes ciugo ũrĩa iratheũka tũtingĩkehia tuthingĩkorwo na katiba ĩngĩ I conclude by saying thĩno gwĩ kĩrumi na kĩrathimo mũndũ wa mohoro arĩkia tũtigĩre rwĩmbo rũu kũrĩ andũ wa mũigai tuoka haha mũthenya wiki ĩno ĩngĩ will start gũthiĩ thĩno rĩ ĩgo mũtumia na mũthuri rĩ twĩkage atĩa kuo twĩkage atĩa now I say thank you nĩ ndĩmwendete na mapenda na love you much love wow powerful Kuma makameme kayo kamuigi. Uhuru Kenyatta has a duty, like all the rest of us. If things are not going right, he must say so.
If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. No ti andu aria akorwa theri nio marathie metha-ini ya gucirira na ojenzi makarutaga twira turia tunini kura twa gutumwo. Andu aya twathurire matiri undu matwikagira, tutiri undu twikagirwo barabara, tukwamite haha tutirahota guthie. Oma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Aigithia marathingatwo mehoge turia nime ruhonge-ini rwa migonda guku Nairobi na mukana wa President Donald Trump kuri Iran. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Aigithia a mĩgũnda rĩu marathingatwo makorwo marĩ maitho kumana na wara ũrakungio nĩ endia amwe a mĩgũnda na kũrĩa marahũra bei mĩgũnda ĩrĩ na ngucanio. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Maono Lands Limited Kenya Wairatu akiuga atĩ kũrĩ na icigo itiganĩte iria nyũmba cia ikari imomoretwo thutha wa kwenderio mĩgũnda ĩrĩ na macira. Arauga endia acio a mĩgũnda nĩ marendia mĩgũnda ĩyo na thogora wa thĩ makĩria nĩguo kũgucĩrĩria agũri. Masaxidite kundu kuingi, kundu ta Saika, kundu ta kuria gwitagwo Shoka na kungi kuingi. Koguo mamba guka na tariu ni kwiriga kumomonwo na haria thutha wa githinjiro njiru na bado andu makigia thina. Na nigwenda andu memenyerere tubesha tu twaku, besha icio ciaku ni wega umenye ucionete na ruo, tiga gucigirira handu oro uguo. Angikorwo handu value ni ya milioni 5 marakwenderia 500,000 niki. Koguo uguo niguo andu mathie morite mbia na kwina andu aingi manendia migunda teno maga succeed. Ugikorwo wagurire ta ku Ndagweta na nduri wa momorerwo, wagirirwo ucokerie Ngai ngatho. Koguo uthia ugakora agikorwo mundu ucio ni akwendeirie ku na ndo momoreirwo akahota gukuhenereria ukagura hau hangi. Hamwe na uguo Kenya Wairatu arauga tũrĩa nĩme acio nĩ maregiritania na mĩaho ngũrani ya kĩũteti nĩguo kũhithĩrĩra mĩgendere yao ya gũkungĩria aigithia wara. Andu aya majirie kumenya kwina thina tondu mahetwo notice ya kumomorerwo, ni marageretie go plead na thirikari na nikiugaga 2 term tondu marendaga monekane muno na makaigirira ona andu kigenyo ati nio mamendeirie, no ni maramenya kiumo kia horo uyu ni maramenya ni atia mekire. Koguo andu ni matige kuheneka ringi na andu matige gucugira ngui ona kuria gutari na ngui. Aya tugitigana na icio nĩ atĩ kĩama kĩa Wilbaro UDA rĩu nĩ gĩcenjetie tarĩki cia gũtabania ithurano cia wamũrani mbere ya ithurano nini cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalao kaunti-inĩ ya Nyandarua, na rĩu igatabanio mũthĩ wa gatano. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA Anthony Mwaura thutha wa kwamũkĩra mendekithia ma amemba na ahĩtahĩtanĩria gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge kũrĩa Olkalao. Nĩ gĩturwa gĩtanyĩtwo gũkorwo na ũcindani mũnene na mogarũrũku macio mogarũrũku macio ma gũtabania kwa ithurano cia wamũrani nĩ megũthagathaga ihinda makĩria rĩa kambĩini. Tũrĩ mwena ũcio wa Nyandarua nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũheana ũcũrũ kũrĩ arutwo a natharĩ muoroto-inĩ wa kũhũra njeki gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arutwo. Francis Mwangi wa Babĩra arĩ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa Mombi Olkalao nĩkuo mũbango wa kũheana ũcũrũ kũrĩ mathukuru mothe ma natharĩ ũrugũrĩirio. Arutwo a thukuru ũyũ magĩcama na gũkenerera ũndũ ũyũ ũrĩa makoretwo mawetereire kwa ihinda. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ gavana Kiarie Badirisha ũrĩa augĩte thirikari yake nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra arutwo othe a thukuru cia natharĩ nĩ mamũkĩra ũcũrũ ũyũ. Arĩa othe tũrahucika wĩra ũyũ nĩ ciana citũ tũrarera, nĩ rũciaro rwitũ tũrathondeka rwa rũciũ, tũnyitanĩre chairman wa cukuru, head teacher na aciari itũ tũnyitanĩre nĩgetha program ĩno ĩkorwo ya gũ-succeed. Akiuga nĩ mathingatĩte ũtheru harĩ ũrugi wa ũcũrũ ũyũ. Nĩ tũgũcihe ũcũrũ fortified, ũcũrũ mwega ũkuongerera health ya ciana na ciana ikahota kũingĩra cukuru. Nĩ mwaigua twerwo he cukuru ĩrahena ciana 13 na within 2 weeks thukuru ĩna ciana 26. Ũguo nĩ tuona matunda
mochoro uyu. Mutongoria wa rege bunge-ini ya kaunti Mwangi wa Nyaga augite ni mathukiire kigina gia kuigana mubango uyu. Ni irarehe ciana nyingi, wa keri ciana ni iragia afia. Maundu macio ti mega na ndiamenya uhoro uyu ni ugukaskade ginya thukuru iria itakinyiritwo ni njui tondu twikirite budget-ini mbeca enough wiro uhoro wa ucuru ni ugukinya Nyandarua. Aciari makiuga ni ukurehe uigananu mirire-ini ya ciana na kugacirithia githomo amwe aingi ao matirakoretwo na uhoti wa kugura mutu uyu. Na ni turakena ni tondu mbere ciana nyingi citirokaga cukuru no kuma ucuru uyu woka nginya ciana ni iroka cukuru na ni turakena tondu ti aciari othe mangihota kuhe mwana wake kindu kana breakfast iteyo. Handu-ini ya Kameme FM kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Ja bururi president wa bururi wa Amerika Donald Trump arauga Iran ndikwirisha kwamburwo uria tari yona yageria gutharikira meri cia mbirarũ cia Amerika iria igutongoria meri ingi niguo citeithiriria kuhituka Strait of Hormuz. President Donald Trump arauga ati ona thengia ya Iran kuritohia mitaratara ya kumatha thayo kuhitukira miario bururi wa Amerika ni withagathagite wega kimatharaita niguo kung'ethanira na thu. Arauga thirikari ya bururi wa Amerika ni thaithitwo ni mabururi maingi ma thĩ ng'ima iteithĩrĩrie kuhingura meri iria ihatĩte hakuhĩ na Strait of Hormuz kumana na mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Iran, Amerika oro hamwe na Israeli. Mangĩ mohoro thaa 9. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ.